No ti tatawe atĩ tondũ nĩ arerire. Ĩ madakwĩra. Rĩu andũ nĩ marĩte makarĩa nginya makarĩa indo ciene. Ĩ nĩ ũĩ ona cũcũ ndagĩrĩirwo kũrĩa rũracio rwa ciana. Nĩkĩo ndĩrenda ngũhatũre. Ndwagĩrĩirwo wĩ cũcũ ũkarĩaga ciana, ũkarĩaga rũracio rwa ciana cia mũirĩtu waku. Tirĩ ũndũ ona ũrĩkũ ũngĩ justify kũruma mũthuri wa mwarĩguo. Nĩguo. Either nĩ akũrumire kana he kĩndũ wendaga ũkĩaga. Nĩguo. Kana nĩ atecaga mũirĩtu waku. Rĩu harĩ o area ũkuga atĩrĩrĩ, harĩ o karaini ũgwetha atĩ ĩĩ nĩ atecete mũirĩtu wakwa. Andũ arĩa wĩtire rĩ nĩ andũ aiũndũ. Nĩ andũ mena ndũgũgio. Amwe nĩ atataguo moka rĩngĩ cuka ũmwe nĩ waga nĩ wĩirwo. Inegene rĩu rĩtiũkaga wega. Nĩguo. Rĩngĩ nĩ ũngĩ nĩoka nĩoya cuka nĩ akundĩka. Na arakundĩka ti mbeca arakundĩka. Nĩ inyuĩ arakundĩka. Haiya. Wĩra. Ĩ ũkarora ũgakora mũtumia ũcio nĩwe nyina wa mũkaguo. No gwĩ kũndũ kũngĩ ahikĩte atana rĩu gathuri gakora atwarĩra, reke tũgete gathuri. Gakora atwarĩra indo rĩ tiko. Ĩĩ. Tiko kene. Na tũtũ twĩtagia na bunjo. Gaikarĩte ũguo. Nĩ muoka. Ĩĩ. Ndakũgeithia wĩ mwega mũrata wakwa na mwĩroreri wakwa. Marĩtwa makwa njĩtagwo Simon K. Karibu sana, ndakũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngwĩraga ũkeigua wĩ harĩa hagĩrĩire. Mũthenya wa ũmũthĩ warora ũguo kũrĩa ndĩ ngwĩciria nĩ ũrona ndĩ kũndũ kwega mũno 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 mũno, mũgũnda mwega mũno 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 mũno. Thutha wakwa warora nĩ njũĩ ũrona all greens na ndĩ haha courtesy of Tayari Lands and Housing. Ndĩrarĩ haha ngĩkũrehera mũgũnda ũngĩ tũrakwendagĩria haha Kabati last week, ona ndũnanina thikũ inya ũrakorwo wathira. Ĩno nĩ project ĩngĩ njerũ ndakũrehera ĩrĩ o haha Kithioko. Kuma harĩa ndĩ nginya Kithioko ngwĩciria nĩ handũ ingĩteng'era na nginye. Na ũhoro wa Kithioko nĩ ngũtarĩria ũhoro wa taũni ya Kithioko na njĩra nene mũno. Ngakwĩra nĩ taũni njega, taũni ĩkũrĩte mũno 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 mũno. Gũtirĩ kĩndũ ũtangĩona Kithioko, kĩndũ o gĩothe ũngĩenda. So nĩ ngũkũria mũrata wakwa na wĩ hau wona video ĩno tiga gweterera. Buroti ici cia Tayari citikaraga. Mũgũnda ũyũ ndĩnaguo haha thaa ici ũtinangĩirio buroti cia 50 by 100 na ũhutĩtie barabara ya kũingĩra mũgũnda ĩno haha. Mũgũnda ũyũ ũkomeire barabara haha kuma rami-inĩ haha rami-inĩ ũkũingĩra o kilomita 1.5 ũkorwo wĩ mũgũnda-inĩ. Mũgũnda ũyũ ũgatinangĩrio kũndũ kwĩna maneiba, kũndũ kwĩna maĩ, kũndũ kwĩna thitima, kũndũ kwĩna mathukuru, kũndũ kwĩna indo ciothe iria ũrabatara. Ũngĩenda kũrĩma gũkũ no ũrĩme, nĩ ũrakĩona ũrĩa irio cireka. Ũngĩenda gwaka, neighbors wako hapa sio kubahatisha. Wĩhĩke na ihenya. Namba ya thimũ 0715 99 99 09, 0715 99 99 09. Ũngĩenda gũka wabici ciĩ harĩa Thika, ũkĩingĩra Thika he stage twĩtaga Gatito hau, o hau nĩ ũkuona building ĩtagwo Mco Plaza building. Ũke kũu third floor room 302 ũkinye wabici ya Tayari kũu. Bei nĩ 160,000, buroti ya 50 by 100, ĩyo nĩ cash hamwe na title. Wenda kũrĩha na installment ũkũigĩrĩra deposit ya 50,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6 na cigũka 180,000 including title deed. Uko karibu sana na mharakishe citigathire. Ndũgetĩkĩre gũtigwo mũrata wakwa. Asanteni sana. Karibuni sana eroreri aitũ gũkũ mĩtambo-inĩ ĩno itũ. Niĩ njĩtagwo Simon K na twĩ haha na Bishop Shama. Nĩtuoka haha nigetha tukorwo tukiaranĩria na inyuĩ, mũikare hau na mũtiga gĩthenge hau, na akorwo ndũ subscribe-ĩte wĩtĩkĩre gũ subscribe. So mko karibu sana Bishop Shama. Yes, Simon. Yes, yes. How are you? I'm fine, I'm fine. Wikio nĩ horeru nĩ twaranwo nĩ what up? What's up, what's up? To mĩhango ya ĩtagwo ya kĩo mũthenya. Ĩĩ. Nĩguo. No kũriũnga. Na bũrũri ũkegariũra nĩ ũkuona nĩ maraikĩirie mũnene kĩratũ. Hi, niĩ reke ngwĩre nginya ndĩronire video kau ndĩrethithimũkwo. Yeah. Ndĩrarigwo ũrĩa ũgũcoka gũikare thutha-inĩ. Ĩĩ. That nĩ kwaga gĩtĩo. Yeah. Nĩ ngwĩra family atĩ to breed contempt. Kũmenyerana nĩ kũrehaga kĩnyararo. Andũ Andũ ti mekwenda mabundithio nũ. Kaĩ kaĩ president amenyeranĩte na andũ. Rĩu nĩ ithako inene mũno. Ũrona mũndũ akĩrũmithia ngui njohe. Rĩu akĩrĩ ithako. That's very bad. Hi, ona nĩ ndĩramakire. No na by the way president witũ basi ti mũru. Tondũ ko nĩ era ya mũndũ ta Moi rĩ. No rĩu ndũĩ tũtiũĩ ũrĩa maracokire gwĩkwo andũ acio. Tũtirĩ tũraigua news. Gũtuĩkaga he hĩndĩ he ibuku twathoma gũtuĩkaga he hĩndĩ Kenyatta athiĩte na gũkũ gũkũ kwa Kabira akĩhũrwo na matumbĩ. Nĩ ũru. It's bad. Maũndũ mamwe ti mega andũ magĩka. Tũtigane na icio ithuĩ tũtirĩ ateti. No rĩu kĩũngai hau naho atĩa rĩu? Tondũ tũkĩgeragĩra raini yake. Haha hatirĩ ũhoro wa ũngai. Nĩ mehia macio nĩ mahĩtia. Mũthamaki ndahutagio. Bas rĩu hau nĩho ngwendaga kũmenya. Hau nĩho kĩũngai gĩgũkagĩra. Ndũĩ rĩu ngwĩciragia atĩ ũkwendaga ngwĩre ũrĩa Ngai arakĩnjĩra. Ũhoro wa kĩratũ. Ngai ndakwarĩirie ũhoro wa kĩratũ. Icio ti those are common sense. Na nĩwona by the way tũtanakinya rũciũ. Kana oke gũtikwaga mũnabii ũrarĩirie ũhoro wa kĩratũ. Rĩu macio nĩ I'm telling you the truth. Macio ti maũndũ mega. Ngai ũyũ waragia gĩthemba kĩu rĩ. Aca. Maũndũ mamwe nĩ common sense andũ magĩe habadabu. Na by the way ndona mũndũ ũcio na tuo ũrenda gũikia kĩratũ. Nĩ kuoya aroete kĩratũ igũrũ ũrĩa mũndũ angĩoya tarĩ thimũ ũguo aroya nayo. Ũrĩa ũrarĩ thutha wake arakĩgũtha no rĩu nĩ hake. Matũra macio nĩ kũrĩ maũndũ ta macio nĩ mekĩkaga. Nĩ ithako. Tagwo ithako. Nĩ ngũririkana ngĩkwo hiki tondũ ndekĩire Gĩthumo. He mũndũ wekĩte gĩgokoro ũguo atĩ nĩ video aroya. Ũguo. Na ndanogire. Oire video nginya ũhiki ũgĩthira. Nginya ũhiki ũgĩthira. Tagwo Charles. Tagwo Charles. Na thutha mũtheri Charles acokire gũtuĩka mũndũ mũnene mũno. Ũrĩa woire video na gĩkokoro ũhiki witũ. Harĩa NYS. Gĩthumo. He is a legal advisor. A legal advisor. Wow. No advisor majaji. No igua kĩũndũ kĩrĩa areka. Nĩ kĩa wana. Nĩ kĩa wana. Na rĩu wecirĩtie atĩa gũthiĩ gwĩkĩra ũhiki Gĩthumo? Nĩkuo ndarutaga wĩra. Ndarutaga wĩra Gĩthumo. Ndarĩ mwarimũ kũu. Okay. Nĩnjiguaga gĩthũngũ gĩaku nĩnjiguaga ti gĩa kĩrĩa. Ti gĩa gwetherera. Ndirĩ thimbo mwena-inĩ ũcio. Warĩ mwarimũ wa kĩ? Thomithĩtie, thomithĩtie ciana ikaikara wega. Warĩ mwarimũ wa kĩ? Ndambĩte gũthomithia gĩthũngũ na literature ngĩcoka ngĩthiĩ college. Gĩthomithia kĩndũ gĩgwĩtwo clearing and forwarding and documentation. Okay. Na office practice. Na shipping marine. Subject quite a number. Wow, that is so good. Rĩu no ngũrute ũhoro wa containerization. Indo ikiuma Japan kana ikiuma bũrũri ũrĩa ciũke gũkũ maratathi marĩa mendekaga. There are 7 of them. The bill of lading being one of them. Okay. Insurance, certificate of insurance. Nĩ indo ciekĩrwo container rĩ. Nĩ gũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo jettison. Jettison nĩ gũikia indo iria ingĩonekana nĩcio kaha kaha kĩnjona. Cikorĩra. Ici ingĩ cioneka. Nĩkĩo mũndũ arĩa ũngĩkorwo wĩna insurance. Nĩ cikagio ikaga. Rĩu insurance nĩyo compensataga. Okay. So that is basically gĩthomo kĩa shipping marine. Na rĩu nĩkĩ gĩatũmire ũtige mawĩra mega ũguo? Ndĩgĩthomithagio na rĩu. Ũhoro ũyũ ndutanaga kĩrĩ gũthomithia. No rĩu kũrĩa kwĩna indo. Once a teacher, you remain a teacher. Kũrĩa kwĩna mbeca. O kwarĩkana kamũcara, no nĩ rĩtana. Okay. It's just a call. Ningĩ gũtũra kĩrathi to wega. And why waregire gũ prefer kũruta wĩra ũcio na kũhunjia nĩkĩ? Nĩ ndarutaga part time no rĩu demand yake demand nyingĩre full time. With time. No ndingĩra mũndũ atige wĩra atĩ akahunjie. Bishop anga ndũnjĩra. Nĩ ũgũthiriba. Ngai anjĩrire mũthenya ũmwe ndokĩra ũguo ngĩhoya thaa 9. Gũtirĩ Ngai ũngĩkwĩra ũguo. Ona Paulo nĩwe nĩ arutaga wĩra kũrĩa Jopa. Atandũkaga njũa. Okay. Ndagatuĩke mũrigo kũrĩ andũ. Ngai ndangĩkwĩra ũtige wĩra? Ngai ndangĩkwĩra. Okay. Ngai ndarutaga wĩra na gĩthemba ta kĩu nĩ ambaga gũkũ prepare. By virtue of saying that, God's divine providence is a confirmation he has called you. No igua ndauga nĩ divine. Divine nĩ kuga kĩũngai. To nginya ũgacoke mahiga, to nginya ũkaruta wĩra mũritũ. Nĩgetha na rĩtana rĩa Ngai agwĩta-rĩ, no nginya ũtige ũrĩa wĩkaga. Akũharĩrĩirie. But tiga gũtoboka huduma-inĩ ũtoĩ nĩ kũ ũrathiĩ, tondũ Ngai ti kĩambĩrĩria gĩa confusion. He's not the author of confusion. Ti kuga ndũngĩthomithia, no hunjie, no ũhunjie, no rĩu kĩrĩa mũndũ ekaga nĩ ũkoragwo na limitation, tondũ you don't have time, na rĩngĩ geographical also limitation, tondũ gũgĩthiĩ kũraihu no challenge. Nĩguo. No rĩu mwĩto rĩ, mwĩto nĩ ũrĩ challenge, tondũ kwanza wambaga gũtestwo finances. Kĩmbia. Wona ũkaga wĩ kĩndũ. Ona tiga kĩndũ, tũrĩa tũnini wĩ natuo watuĩka mwĩhokeku, Ngai athiaga agĩkwĩhokagĩra indo nyingĩ. Open doors. Rĩu koguo rĩu twĩna hunjia marakoroka, ũrenda gwĩtwo no tonge hau hau. Ũgakĩmuramura maũndũ cia ithe witũ. Tũtiĩmbĩtwo tũkũre ta makuno. There's a process. Ikuno rĩkoraga na thikũ cigana? Within hours. Ũgũgĩkora nĩ rũcinĩ. Rĩrĩa kunũka. Ĩni. Nĩguo. He rĩrĩ, mũtũrĩre ũyũ tũikaraga rĩ, ũngĩaga balance nĩ ũkuona thĩna, Simon. Nĩguo. Thengia na kũhonoka nĩ tũrĩ mwĩrĩ. Nĩ tũrĩ meciria. Very true. Na nĩkĩo ũngĩenda gũtonga rĩ, mũndũ ekaga biacara. Very true. Ũngĩenda gũtonga wĩkaga biacara. Ũkahũrithia ciringi ĩrĩa wĩnayo. Rĩmwe nĩ tũhonokaga tũkeherera maũndũ marĩa Ngai atwĩhokeire. Nĩguo. Ũkeherera family, ũkeherera ũtũũro waku, ũgaikara ta ũikaraga ozone layer, ta ũkaga gũkũ icera. Rĩu andũ a mũthemba ta ũcio nĩ makoragwo na thĩna mũingĩ mũno. Na no umĩrĩre mũhunjia wa kanyugĩ, nĩ kũrĩ ahunjia aingĩ mũno makoragwo na mental disorder. Ya kũbundithie we atĩ rĩu nĩ gũikara na wĩtĩkio. Ũthiĩ ũkahoe wĩhinge kũrĩa na kũnyua ngwatanĩro. Wage kũrĩa. Wage kũrĩa. Wage kũruta Rĩu nĩ wĩra. gũkua gũkua. Wahota kũrĩa cakahora. Ona kũrũmĩrĩra mũhunjia ũtarĩ na kĩoneki nawe nĩ ũru. It's very very bad. Kĩoneki ta atĩa? Ndarĩ na future nawe, family yaku ũngĩkorwo ũtarĩ ho ũrĩa family yaku ĩngĩikara. I remember one pastor wakuire tũkĩmũthika Lang'ata. Na arĩ mwĩhokeku mũno, oyaga mbahaca taithi ciothe agatwarĩra bishop. Na akua twamũthikire Lang'ata, ndarĩ nginya kaburi, ndarĩ nginya mũgũnda, atiga mũtumia mĩkomboro. Ũcio nĩ wana. Ona nĩ kũrĩ andũ me wana, bishop. In the name of submission. Ona niĩ harĩa nĩ ndiũĩ kana nĩ njugaga ũru ĩ. Kaba kwamba kwĩrĩrĩra we tondũ wa rĩrĩ. Nĩ Bibilia yugĩte enda mũndũ ũrĩa ũngĩ ta ũrĩa wĩyendete. Number one, wambe wĩyende. Wambe wĩyende. Rĩu rĩ, to ũguo na family yanyu rĩ, matikoragwo na agenda nawe. They don't have. Andũ arĩa mũciaranĩirwo nao. Ũngĩkorwo ũtarĩ kĩndũ rĩ. No wĩ kĩndũ mageragia ũrĩa na matirakuoya atĩ mathi maka invest na kĩndũ gĩaku. Aca. Nĩ mathi maka invest na maũndũ mao. Rĩu he mũirĩtu ũmwe egũthiĩ kũhoya irua. Atĩ kũhoya irua? Arahoera irua mwana wake. To mũirĩtu nĩ wega. Mũirĩtu ũyũ rĩ, nĩ akuĩrwo. Mũrũme nĩ akua. Actually mũrũme arĩ mũjeshi. So they were doing very well. Nĩguo. Na harĩa atigĩirwo rĩ, mwana tiathiaga kĩrue. Nĩguo. Ende gũgĩthiĩ kwao tondũ irua rĩhoyagwo mama wa mwana. Ti ithe mũnini, ithe mũnini nĩ brother ya mũthuri. Nĩ kwa mũtumia. Mathiĩ magĩkora ithe, nĩ guka wao, na rĩu anko. Nĩ mekĩte shopping njega. Nĩguo. Na mbahaca ĩna 10,000. Pase, Ya kũhoya irua. Ya kũhoya irua. Nĩ brother ici cioranagia tũmũhe kana tũrĩa kĩhĩ, cigĩthekaga. These are uncles who are saying that. Ũrĩa ũiguaga Gĩkũyũ mũihua ndaimagwo rũnyeni. Nyina nĩoka na kĩondo, mwana nĩoka na mbahaca. Na marauga ũguo mbere ya baba, that is guka wa mwana ũrĩkũ? Ũyũ. Tondũ kĩgerero kĩrĩa maheaga sister yao rĩ, kĩiga igũrũ. Nĩũĩ andũ nĩ makoragwo na judgment njũru atĩ tondũ ũraikara nyũmba ya ihiga ndũngĩrarĩra. By the way, kana tondũ nĩ ũrathiĩ na ngari. Ĩno no ũkorwo wĩna ngari na wage mbia cia maguta. No wage. Ũmĩtige hau. Na ndaririkana nĩ ũru mũno kũmenyera kũgĩa arata. Agũkwandĩkagĩra tũ message ngombera 1,000 nĩ Wednesday na arauga agakũrĩha Wednesday roka. Ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya gũtunywo. Nĩkĩ? Mũndũ ũrakwandĩkĩra ũguo agakũhe nginya ultimatum ya 1 week rĩ, tiga mũhe to wamũkombera no mũgũtuma ũthũ. Tiga. Nĩkĩ? Ũcio nĩ andũ anini mũno mahĩtũkaga kĩgeranio kĩa mbia. By the way nĩguo. Nĩ anini mũno. Rĩu mũndũ ta ũcio rĩ, tiga. Na ti wega kuoyaga contact cia mũndũ. Atĩ we kĩrĩa ũrona rĩ, we ũrona ritho rĩrĩa wĩnarĩo nĩ ta rĩa hiti kĩrĩa kũrekia. Nĩwona? Nĩguo. Rĩu family ĩno rĩ, nĩ yaregire kũmũhe irua. Kũmũhe. No igua kweca marorania magatheka. Oye. Mũirĩtu ũcio nĩ arakarire mũno. Na makĩria ma mĩaka 10 ndarĩ aria na baba wao, ndarĩ aria na brothers ciake. Mekũmwĩka ũguo nĩkĩ? Ona? No mwana nĩ agĩthire akĩrua. Mwana nĩ aruire. Ndũĩ, okay, ndikwenda kuga nĩ minor operation. No nĩ ũru mũno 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 ona rĩrĩ igongona. To kũrua kwa mũgĩkũyũ nĩ igongona. Nĩguo. Gũtake advantage ya mwana ta ũcio. Just because nĩ oka kũhoya irua. Nĩwona harĩa ũkũnyitĩria nyina. Nĩguo. Na tugaga atĩrĩrĩ, mũirĩtu kana mũtumia ũtigĩtwo nĩ mũthuri. Na ndahikĩte na mũthuri ũcio ndaracĩtie, mũirĩtu ũcio ndetagio rũracio. The fact that nĩ arĩ mũhiku, nĩ arĩ nekĩte ũhiki kanitha, nĩ aciarĩte ciana, ti kuga nĩ agĩrĩirwo gwĩtĩrio rũracio, tondũ rũracio ti rwaka. Nĩguo. Rũracio rũthogoranagwo na rũrutagwo nĩ arũme. Na nĩkĩo wĩiguaga mũndũrũme ũte mbũri ndaragia ndeto ciaka. Aya. Rĩu no rĩu mbũri cirokĩra ha? Mbũri ndũĩ nĩcio ciahũthĩkaga gũkĩruta indo ici cigwĩtwo rũracio. No rĩu nĩ ũkuona ona atumia nĩ marathiĩ makarandũra. Na maheni. Ona nĩ ekũherania akauga we ũrĩa agũrĩtwo na ndagũrĩtwo. Nĩ mũkoroko. Nĩ mũkoroko. Na angĩ nĩ maroraga makona ona mangĩtia rĩ, akue rĩ, hatakĩrĩ thĩna. Tondũ mĩaka yake ndũĩ no gũgĩkua. Kana rĩngĩ nĩ ekũrĩa ciothe. Aya, no nĩ mũndũ ũcio ona atagũkua no akwamba gũthĩnĩka. Nĩ egũthĩnĩka ĩ, no andũ aingĩ matiroraga rũciũ. Tondũ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo kũrĩa kĩagararu. Ũguo nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩona, ai, tũmĩaka twakwa harĩa tũrorete rĩ, Ona ona ndakua korwo ngũgĩkua. ndiaracĩirio, reke njĩtie. Ngũgĩkua ona ndakua. Ona ndaga, ona koguo Ndakua ngũgĩkua. Ngũgĩkua. Reason ĩngĩ njũru mũno. Tondũ we rĩ, ndarĩ kĩndũ arenda gũtigĩra andũ. Ona? Na nĩkĩo sometimes nĩ mũtino mũnene mũno mũthuri angĩaga kũ protect family yake. Muoyo na ona uma gũkũ thĩ ĩno. Nĩguo. Tondũ no ume thĩ ĩno ciana ciaku igathĩnĩka mũno. Very true. Mũkaguo angĩtuĩka nĩwe administrator wa indo ciaku, ciana icio no itũre itarĩ kĩndũ na nĩ ciarĩ na ithe warĩ na kĩndũ. Na nĩ kũrĩ athuri matigaga mathogothania family ciao mũno. Othe. Na ũhoro wa mũtũrĩre ũyũ rĩ, andũ makĩrũa rĩ, ndikwenda kũhũthĩra kiugo gĩa gĩthũngũ, but ndũrĩ hĩndĩ ũngĩrũa wĩ ika. Atĩ we nĩwe ũrarũa na mũtumia, onake no nginya akorwo nĩ arakũrũa. Mbara nĩ ya andũ aya. Koguo mũtumia no akorwo nagging, akorwo nĩ mũtumia mũmbara, kana mũthuri akorwo nĩ kĩmere. Nĩ narcissist. Nĩ acidic kana toxic husband. Nĩ aya materagwo. Nĩguo. Akoragwo e kĩmenyi wa rĩgura nĩoĩ. Na mũndũ ũteragwo nake ndagĩrĩirwo kwĩrana. Rĩu thĩna ũrĩa ũcokagĩra mũtumia ta ũcio nĩ kwagĩa na discord, gatagatĩ gake na andũ ao. Na andũ anyu nĩ andũ anyu. Mũirĩtu kana mũtumia angĩtigwo na mũthuri ndarĩ athiĩ kwao akahanda ithĩgĩ, kĩrĩa etagio tu no kũhoya ahoyaga kĩrathimo. Tondũ gĩtũmi kĩa ũkahoe irua kwa mamu wanyu nĩgetha nĩ njĩra ĩmwe ya kũrandũrwo kũracia. Kũhoya irua? Ĩĩ, kũhoya irua. Nĩkĩo rĩtahoyagwo kwa mũthuri, rĩhoyagwo kwa mama. Na ndũngĩ take advantage atĩ nĩ wetereire ĩndarĩ mwana ĩndakagimaria mwana ĩndakagimaria mwana no akangora. Rĩu tũmũndũ tũu ti twega, tũtiũkaga wega. Nĩguo. Nao he rĩrĩ mũndũ ũngĩ nake nĩ mũrathime nena kĩhiko kĩega na mbeca ti thĩna. Nĩguo. No rĩu ndaikaraga gũkũ na nĩ ararigwo rĩu baba wao rĩ, tondũ amwĩraga amwĩkĩre ũndũ akarega gwĩka, ti mwĩhokeku, nĩ wamũnyota. Ona gũtuĩka kũrĩ o ahonoki matarĩ ehokeku. No anyite mbeca ũguo amũnengere tondũ logistically me kũraihu na matikwenda gũikara ũguo mategũtwara rũracio. Rĩu rĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ mwega ĩ to tũmere no maracie no ũtũmane tondũ mũndũ agũranagĩrwo nĩ ithe. No rĩu ithe kũngĩkinya nĩ mũkoroku ndangĩheo mbeca kwanza ciakinya 100,000 no arĩrĩ arĩ akũgayania maita merĩ. Twagĩrĩirwo gwĩka atĩa? Kaba weterere nginya rĩrĩa ũgoka tondũ rĩu wakĩneana cirĩo rĩ. Naguo rĩ ũtakua nĩ athiaga ũgeni. Okay. Mũndũ ndagekaga ta mũtĩ no weterere ũringe thĩ, ũyũ aringe thĩ, ciana citigakĩracia. Na wau ti hega. Mũndũ arathimagwo nĩ mũndũ, in fact ũkĩrathimwo nĩ baba wanyu nĩ kĩndũ kĩega na maitũguo. Okay. Gũkĩra gũcaragĩrĩria cigũtwarwo kwao. Rĩu ũndũ ũrĩa mwega mũndũ agĩrĩirwo nĩ gwĩka rĩ, to nĩ andũ anini mahĩtũkaga kĩgeranio kĩa mbia. No ũtũme baba wanyu, no mũndũ aneanaga rĩthiti. Ũgaikia akaunti-inĩ. Ũgaikia akaunti-inĩ. Ũkamũikĩria rĩthiti. Mũthee angĩringithia thĩ. Na ũkĩona nĩekũimba ũgacaria mũndũ wĩ hakuhakuhĩ, ũgacaria onokorwo nĩ mũrata. Rĩu rĩ ici ingĩ cia gũkĩria athuri rĩ ciĩtagwo miscellaneous. Icio no ũmũtũmĩre. Ona icio no wone gĩcoroko. Icio no ũneane. Orio cia gũkĩria athuri rĩ. Andũ ene tondũ tũraria Aruta merĩ. Nĩ ndete ũhiũ mũno ĩno. Ngai. No imagine atĩ wĩikĩrie mũthee waku mbeca akaunti-inĩ ũkamũtũmĩra rĩthiti. Ĩthi ndakwamba agũrũke. Arigwo mwana ũyũ ndũngĩnjĩhoka we. Rĩu no wethire maheni ma igũrũ mũno. No reke ngwĩre, ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa tũngĩhũthĩra. Tondũ reke ngwĩre tũthee nĩ tũingĩ twanatĩria andũ. Rĩu ũrauga atĩa? Tũgũthiĩ kũracia. Ũmwe witũ rĩu tuĩ tũkĩnengera ici nĩ ciaku nĩcio ũrĩũkĩria athuri. Na nĩ twatara. Ciarĩ kĩ? Ciarĩ anga 25. Twatarĩte rĩu athuri no marĩkĩneo. Inuĩ aheanire 12. Ma. Igua. Ndũrona? Arĩkia gwĩka ũguo ndagũthire wiki akĩgwa. Coka akiuga nĩ akuire. We? Nĩũĩ indo mbeca ici itwaragwo tarĩu ona mũgatara ũkauga kua ici ũyũ kua icio. Wanyita? Tondũ gĩkua ciothe. Mũndũ ũrĩa ũthiaga akahiũria mbeca icio to kũrĩ andũ mahiũragia rĩrĩa mwatonya kũrĩa nyũmba. Ngai, ona kũhiũria no ũru. Ĩyo akĩrĩ ndirũ. Njũru. Atĩ tondũ nĩ waneo 163. Indo icio cinanongorio. We? Na angĩ nao rĩ nĩ mathiaga wĩ mwanake ũkaneana. Ĩndũ anengere athuri acio matonya ndundu. Ũgacoka ũgatũma mũndũ ũmwe waku ũhana CCTV atĩ we nĩ ũrarekondi kĩna na kĩna, ũgacoka rĩu gũthiĩ kũrutithania mathabu, he balance, he mbeca mũtaro, ũcio nĩ mũtino ũngĩ. Angĩkorwo nĩ wehokera athuri acio mathiĩ magakũgũranĩre, kĩrĩa wamanengere tia kũbuata. Ititaragwo. Okay. Rĩu tũrarutana maũndũ maya tondũ andũ aingĩ rĩ matimoĩ. Niĩ ona ndingĩrire nyũmba by the way. Niĩ ndokire ona ti wega wĩ mwanake nĩ ũkũmena andũ acio tondũ ndonire no hathiĩ rĩngĩ korwo na gũikanĩria mĩario. Nĩ ũkũhiũkĩrwo. Ti wega. Nĩ mũndũ atũmaga mũndũ agakwakirishe. By the way tondũ ndũramenya rĩngĩ no ũgĩkorane na andũ ega matarĩ rũu. Na nĩkĩo wona nginya ndundu ĩyo rĩ ndũngĩoya video. Nĩ kũrĩ andũ matoĩ. Aya, ndwagĩrĩirwo kuoya video. Nyũmba nini ĩciragwo ũtukũ. Tikuga atĩ Cikorwo video nĩ mahĩtia. Nĩ ũgathiĩ ũkoya nginya athuri makiuga mwana ũyũ ena tattoo tũtingĩrĩha mbeca icio. Nyamũ ĩyo occasion ĩyo rĩ it's so private. Na nĩkĩo wĩtagwo ũthoni. Maya mangĩ mangĩ nĩ sarakasi no twĩkĩre nja. Mahunjio na kĩ, but ũthogora ũgũrani ona mũirĩtu ũrĩa ũraracĩrwo ndagĩrĩirwo kũingĩra ndundu aigue kĩrĩa ararĩhĩrĩo. Na nĩ kaingĩ ũkoraga nĩ ũthoni ũnini mũno ũthiĩ ũgekĩka gũkaga thogothogo. Nĩ ũkoraga mara nĩ macereirwo, maranga nĩ marehire kĩ, ta kwenda mendaga gũcererwo. No nĩ rĩrĩ, andũ nĩ makoragwo na wendi mwega magĩthiĩ kũgũrana, ũgacoka ũgakora andũ mena ũkora, mena hide and seek, na to nginya makorwo marĩ wa mũnyota, no ũkore nginya a nyina wa kĩũngano, no nĩ hinga. No Gĩkũyũ augaga hinga itirangaga maraka. Ũguo nĩ kuga maraka nĩ mahuti marĩa momũ, itigakĩiguĩke. Na nyamũ ndĩani rĩ, ithiaga kwĩna nduma. Nĩkĩo wonaga angĩ mendaga macererwo tondũ mena ũtunyani. Ũyũ Hibrania wĩho. Ũkorage andũ angĩ ona nĩ Kariuki no aretwo nĩ Abdara. Na ti Mũithĩramu. Nĩ ũthweri. Naitwa Abdala mimi. Rĩu ũgũrani Saimo nĩ igongona rĩ igũrũ mũno rĩrĩaga na kana rĩkarehe kĩrathimo thĩinĩ wa family. No nĩ kũrĩ andũ amwe nao me wana bishofu, ta rĩu tuge we wĩna mũirĩtu ĩtiguo, mũirĩtu waku nĩ aroka kũgũrwo na nĩ mwarĩkanĩra na arĩa maramũgũra ũrĩa magoka. Rĩu nĩ kũrĩ andũ me matharau, wone mũndũ atĩ oka na 10,000. Mũndũ aracagia na kĩrĩa anorithĩtie. Hau no twage kuga matharau tondũ ũhoti wa mũndũ. Mũndũ akũrũrũnganĩrie andũ kũu amarugĩre irio cia 100,000 acoke oke akũrehere 10,000. Macio nĩ mahĩtia. Macio nĩ mahĩtia. No rĩngĩ andũ angĩ tondũ ona tũkiugaga gũthiĩ kũracia rĩ, ndũthiaga kũgĩra kĩrathimo, ũthiaga kwĩganithia. Ĩyo no njĩra ĩmwe ya kwĩganithia. Ũgathiĩ nginya na ndege. Ũthiĩ kũgia andũ. Athumbũre andũ. Andũ nĩ mekwenda mabundithio gĩtũmi gĩaku gĩathiĩ kũracia nĩkĩ. Onokorwo no kwĩganithia rĩ, ndũĩ ciana ciaku nĩ ũkwenda ikarathimwo. Na ndĩrauga ũguo ndĩna ũrĩa ndĩramenya tondũ athoni matirathimanaga. Saimo kĩrathimo gĩaku gĩ thĩinĩ ya kwa andũ anyu, ti kũrĩa ũgũrĩte mũkaguo. Na nĩkĩo twaugire hĩndĩ ĩmwe haha ona ũgai gũthiĩ kũgaya atĩ tondũ nĩ waracia mũno ndũgetĩkĩre kũgaĩrwo indo kũu. Nĩguo. Ũcio nĩ ũkombo. Na nĩ tuonaga rũgano rwega mũno na mũndũ ta Jakubu aikarire ũthoni-inĩ, akĩracia mĩaka, in fact arutire wĩra ngombo mĩaka 20. Yeah. Nĩ 20 kana 16? Nĩ 20. 20, 14, mũgwanja yau. Mũgwanja na mũgwanja, 14 na ĩtandatũ ĩngĩ arĩ ngombo. Karigĩethaga nake mũndũ ũcio. Rĩu rĩ, nĩ kũrĩ roho wa Laban. Laban is a spirit. Okay. Roho wa gũkũcenjanĩria kĩrathimo. Rĩu kuona Laban ona arathĩra Jakubu amwĩra mbũri iria ciothe cia kĩbu iria ciaragwo nĩ ciaku, na you know, na ũhoro ũcio ũgakinyanĩra. No rĩu Laban rĩrĩa amenyire nĩ gũkũhoteka ciarwo nĩgũcithamia, acitwarire kũndũ kũraihu mũno thikũ 3 ũtukũ na mũthenya, nĩguo iru na ũrĩa thenge icio igwĩka ndangĩka. No rĩu nake mũndũ wa Ngai onaga kĩroto thenge ikiuma igũrũ kĩhaica harika. Tondũ kĩrathimo gĩake kĩarĩ thĩinĩ wake na kiuma kwĩ Ngai na gĩtibataraga ndaraca. Nĩguo kĩrathimo nĩ gĩũkaga. That is Genesis 31 verse 8 to 10. Ũhoro ũcio nĩguo rĩ, in fact ciandĩkirwo ũguo ndagweta, onire thenge ikĩharũrũka, ikĩhaica harika. Ti ciugo ndĩrarutaga, nĩ Bible yugĩte ũguo. Rĩu andũ aingĩ rĩ nĩ manjagĩrĩria mathĩna tondũ ti kũracia matanaracia. Nĩguo. No andũ arĩa wĩtire rĩ nĩ andũ aiũndũ, nĩ andũ mena ndũgũgio. Amwe nĩ atataguo moka rĩngĩ cuka ũmwe nĩ waga nĩ wĩirwo, inegene rĩu rĩtiũkaga wega. Nĩguo. Rĩngĩ nĩ ũngĩ nĩoka nĩoya cuka nĩ akundĩka, na arakundĩka ti mbeca arakundĩka, nĩ inyuĩ arakundĩka. Haiya. O macuka maya? O macuka maya. Rĩu nĩ caitani. No nĩ caitani. Na bara icio rĩu koguo thĩinĩ wa dowry negotiation rĩ, nĩ ground very fertile ya kwamũkĩra kĩrathimo kana kĩrumi. Nĩguo. Tondũ andũ aingĩ hau nĩho mathĩnagĩra. Rĩrĩa waracirie nĩguo njĩra ciaku cianjie kũhingwo. And andũ nĩ magĩrĩirwo kũgĩa na itĩo Tondũ mũirĩtu ndakĩgũragwo mũthenya ũmwe ta gĩathĩ kĩa mbũri. Mũirĩtu ũtuĩkaga nĩ kĩrũmangĩre. Okay. No rĩu ona kĩrũmangĩre rĩ, ũthoni ũmeragia njogu. Ũguo nĩ kuga Yani kũrĩa no ũthiĩ ũcoke ũtarĩ onake. Ũtarĩ onake. Tũmeretio tuothe. Tũmeretio tuothe. Ũthoni nĩ ũmeragia nginya njogu. Atĩ wathiĩ ũkerwo ruta mwatĩ na harika, ruta ngakĩ, ngoima, angaruta kĩ. Na indo icio ciugo icio cigwetangagwo rĩ, ti wega gũkobagia andũ. By the njũrie atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ mũtaratara wa Ũgĩkũyũ guothe generally ũrĩa kwagĩrĩirwo kũracio atĩ mũndũ ambaga gũthiĩ gũtwara kĩna kĩna kĩna, kana rĩu nĩ kũringana na kũu ũrĩa kũhana? Nĩ kũringana na nyũmba. Na kũringana na mũirĩtu, tondũ mũirĩtu agũragwo kũringana na ũrĩa nyina agũrĩtwo. No rĩu kuga ũguo ti kuga atĩ tondũ agũrĩtwo mbũri 99 na hĩndĩ ĩyo mbũri yaumaga ndururu. Ũmwendie ũguo? Ndũngĩkĩmwendia ũguo. But also ndũkende kũhũra biacara. Rĩu wanjie gũtarĩ gĩthukio mbũri ĩrauma ngiri 20. Rĩu Gĩkũyũ tugaga ũracĩtie mbũri na ũracĩtie kori, othe nĩ maracĩtie tondũ cigagio kiugo, cikagio kiugo. Iciarane. Ũguo no ũracie tũri. Rĩu thogora waku rĩ, ũkiuga nĩ tũri ũraracia. Na andũ aingĩ maracagia tũri. Akĩrĩ guo kwagĩrĩire. Ũngĩtarĩrwo mbũri nĩ haritũ. Imagine wĩrĩtwo mbũri ĩmwe ngiri 15. Ona nĩwona ĩrakinya nginya 20. Uga 20. Na nĩ mbũri 100. Icio nĩ mbeca nyingĩ mũno, icio nĩ mita kĩ? Mirioni igĩrĩ. Nĩ mirioni igĩrĩ. Nĩ rũgano, nĩ ta kĩrĩa. Ũkarĩkia rĩ? Nĩ rũgano. Nĩ ta transformer. Ya thitima. Mirioni igĩrĩ Bishop akĩrĩ ũtware nginya ũnoge. Ũtigĩre ciana ciaku. Ona gũtuĩka tũtiganaine, tondũ kũrĩ mũndũ ona ũracĩtie icio nĩ kĩndũ kĩnini. Very true, very true. But kĩrĩa kĩna bata haha nĩ gĩtĩo. Nĩ gĩtĩo. Na njũrie atĩrĩrĩ Bishop, ũhoro wa kũracia na mbũri waumire kũ? Magire kĩndũ kĩngĩ makĩona mbũri? Thĩinĩ wa ũndũire wa Ũgĩkũyũ rĩ, indo ta ng'ombe ndũgũtiarĩ. Kwanza ũreheirwo mori nĩ hĩndĩ ciokire na ciokire na ũkabi. Ũkabi nĩ Maathai. Rĩu ũracĩtie kwaku kuonekete mori kana ng'ombe gũtakĩrĩ mbere mũno. Warĩ gĩtonga. Ona mũndũ ũcio ndakinyangaga na rari. Rari nĩ kuga gũkinyanga sesesese. Gũkinya wenge. Wenge. Tondũ rĩu nĩ aiga kahiũ thĩ na mũro. Mũro ndũĩ nĩ ũrĩa wa gũkĩrĩma, nĩ waiga thĩ rĩu ndagacoka. Rĩu nĩ ng'ombe ĩrĩmaga? Ona ti ng'ombe ĩrĩa ĩrĩmaga ĩ, no ndũĩ rĩu nĩ ũrĩa ĩkamaga. Ũcio akĩrĩ ũtonga mũnene mũno. Rĩu ciokire hĩndĩ ĩngĩ tondũ nĩ ũkũigua mũndũ agĩkwĩra ng'ombe ya ũreri, I mean ndegwa ya ũreri. Ũrona? No rĩu tene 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 rĩ, Gĩkũyũ kĩoĩ mbũri tondũ gĩatũraga na mbũri na ti mĩgoma. I mean ici ciĩtagwo thenge. Thenge ciĩtagio arĩ ndoco, nĩ penalty, nĩ mũndũ mũrakaru. Nĩ iringĩ. Thenge itirutaga sheep. Okay. Thenge itirutaga kĩrĩa. Domba ciĩtagwo. No twage gũkuga nĩ ndomba. Ona to no ikorwo ci merino. Merino ya. But ikorwo ĩkĩrĩa. Mbũri ya kũruta igongona. Ona Bible no ĩrutaga igongona. Thenge ti ya kũruta igongona. Ĩno ĩrona nĩ njaganu. Nĩ njaganu mũno. Na kũrĩ indo of course ũtangĩruta igongona nacio. Rĩu mbũri rĩ yataragwo nĩ tondũ wa mbere nĩ horeru. Na nĩ yokaga ona hĩndĩ ĩrĩa andũ manjĩrĩirie barter trade, ũkonaga we ũgoka na mbembe na niĩ ngoka na kĩ na mbũri. Nĩ ciathũgũranaga. Ũguo gũtirĩ mbũri specific atĩ wagĩrĩirwo ũrute na merino kana na kĩ na kĩ. Bata nĩ mbũri. No rĩu nĩ rĩtwa rĩgwetagwo tondũ no ũgĩcitue mbia. By the way. Rĩu na rĩu matukũ marĩa tũraikara rĩ, tũtingĩrũa na tekinoronjĩ tondũ ndũngĩthiĩ ũhiki wa andũ maikaraga kũndũ kũraihu ũmatwarĩre gĩtanda. Ume nakĩo gũkũ. Sorry, gĩtanda nĩ kĩa ma, nĩ kĩa kĩrĩa, nĩ kĩa kũiga tuta ũmatwarĩre ũrĩrĩ. Ume naguo Nairobi atĩ wathiĩ Lamu. Kana fridge. Those bulky things nĩkĩo wonaga amwe maugaga ĩkĩra bahasha. O mathiĩ makagũre kĩrĩa marenda. Tondũ nĩ gũkoragwo duplicate ya indo. Nona? He mũthuri ũmwe ndonete improvisete agũrĩire andũ acio kĩheo akamagũrĩra nyundo. Ti nyondo, nyundo. Yake. Ya gwaka kĩhiko. Na tape measure atho. Aya. Rĩu icio nĩ ithe wa mũirĩtu aneana. Na ngĩona arĩ kaũndũ kega nĩ ndĩka ũguo. Agĩcoka akĩmanengera mbeca. Agĩcoka akĩmanengera. Icio nĩcio ciatongoririe mathiĩ makeyakĩre. Ĩĩ. Na agaikaraga agĩthimaga ona taratiri no ũgũrĩre mũtu mũirĩtu waku. Ethimage kiro. Ethimage kiro. Kana nĩ arahothia. Oh. No, this is just but formality and fun. Ono ũthoni rĩ, tondũ mũndũ no aigie mbeca ikia account na muma rĩ, it's just but formality. No tarĩu no ũhũrĩre mũndũ tarĩu niĩ kũrĩa hikanĩtie ndĩmaikĩrie mbeca account. Nĩ ndaikia rorai, nĩ ndarĩkia. Aca gũtithiaga ũguo. Icio ciĩtagwo kora nago. Icio nĩcio ndũgaciona. Ngĩrĩ na kĩrĩa? Na evidence. Aca. Gũtirĩ ũgũrani hatarĩ aira. Oh. Na nĩkĩo gũkĩragio athuri. Na no ũracie tondũ we rĩngĩ ndũĩ ũhoro ũrege gũkĩria athuri na athuri mokĩragio na kĩndũ ũkamahe. Rĩu ũngĩaga marakare rĩ, magũthithie magũrũ, ũthoni ũcio no wathaha. Ũtakĩrĩ wao. Ona ũtarĩ waho. Ũgũkĩmetaga nĩkĩ? No nginya ũmatĩe. By the way, ona maĩrĩa ĩho ũthoni ti wa mũndũ nĩ wa mũhĩrĩga. Very true. Ndũkorwo wa mũndũ. No rĩu nĩ watuĩkire so commercial. Nĩkĩo ũrona nĩ mũthuri na mũtumia marenda manengerwo indo. Ũgakora rĩu actually wĩ mwa mũhĩrĩga gũtirĩ mũndũ ona ũrĩkũ ũtangĩhota kũracia. Tondũ andũ anyu othe nĩmekũmbanĩra, ũyũ arute mbũri ciake, ũyũ arute mbũri ciake. Nĩwona mũthiĩ mũtware. Ona rĩu ndĩuga hĩndĩ ĩngĩ Bishop atĩrĩrĩ, mũtumia na nĩwe ũrahika rĩ, aregaga kũneo indo nĩkĩ? Cikaneo, cianeo, mũtumia ũyũ agũthiĩ aherithĩke, ahũthĩke, maũndũ maingĩ mũno mũno. Na nona hatirĩ kĩndũ onaga ona kĩ. Rĩu ĩyo nĩ kacha ya Gĩkũyũ, na he ciũra tangĩtira tũkĩũria nĩ gwĩkora twekorire. Tondũ rĩu kwa hĩndĩ nĩ mũtumia ũkĩracagia. Tondũ mataraga rĩu nĩ liability wagĩa. Nĩ mũndũ wa gũka gũthumbũra na kũrĩa na ng'ano ya It's a very beautiful argument. Rĩu ũngĩenda kũomoka rĩ, caria mũhĩndĩ. No matiĩtĩkagĩra andũ airũ. Oh. Matiĩtĩkagĩra. O mũtumia acarie mũndũ mũhĩndĩ. Mũndũ rũme angĩkorwo nĩ ũrenda angĩkorwo. Wethe mũhĩndĩ. Oh. Ndũgũkĩracĩrio. Nawe ũngoma ũrĩa ũgũtonyio thĩinĩ waguo rĩ, wĩtĩkĩre. We ndikwenda. Kaba gũikara. And by the way, he mũirĩtu wĩrĩga kũhikio nĩ Mũpakistan. Mũirĩtu nĩ Pakistan yo hĩndĩ. Andũ aigua airĩtu nĩo mekaga atĩa, matwaraga indo. Rĩu mũirĩtu areretwo nĩ andũ ao, anĩko magĩũka makĩng'otha, makĩũria hĩ, atĩ rĩ ithuĩ tũkũrehe. Maigua ũguo makĩrehe thĩna. Na makĩrehe thĩna biũ. Gũkĩgĩa na ũthũ. Rĩu mũirĩtu nĩ acokire agĩthiĩ makĩgĩa mwana. Mwana ũcio nĩ aregire kwaria. Okay. Nĩwona? Njĩra ĩrĩa hũthũ ya kũnina ũndũ ũcio, mũndũ nĩ ekwenda amenye kwao. Na nĩkĩo tugaga kagũtuĩka mũciĩ gationagio mũgeni. Nĩ ũĩ andũ anyu ũrĩa mahana nĩ akoroku. Ti mũirĩtu angĩoire mbeca anengere mama wao na amwerethe, amwĩre gũkũ nĩ ithuĩ tũneana, no aneane acoke rĩu mama aneo kĩrĩa gĩ gĩake. No erwo ici rĩ nĩ ũgoka ũnea. Koguo nĩ aregire. Ona mama ndaregire tondũ atĩ mũirĩtu nĩ atuĩka mũhĩndĩ. Aregire nĩ tondũ ndanaikio kĩndũ. Tondũ ndanaikio kĩndũ. Nĩ tamaa. Which is nĩ tamaa. Na koguo ũhoro wa andũ rĩ, gũikarania na andũ rĩ, nĩ ũkoraga andũ aingĩ matia nĩ andũ anini mũno makwendagĩra wega. Nĩwona? Nĩguo. Tondũ ona ũgĩũka kũracia wĩ mũirĩtu no ũrona kũrĩ andũ mena makoro. Ta rĩu rĩ, he mũirĩtu nĩ mũtumia ekũrerwo nĩ tata wao. Arerwo rĩ, ende wĩcoka ahike. Na mageka ũhiki. Mama mami wawe muoyo, ona cũcũ wawe muoyo. Nĩ matwarire rũracio kũ? Gwa tata wao. What? Yes. Na tata wao akĩoya? Akĩoya. No nake ena gathĩna, aroya tau. Ndona wĩ mũgĩ. Rĩu rĩrĩa oire rĩ, maikarĩte rĩ mbeca nyingĩ we. Ciahinga hakuhĩ o 600 me kĩndũ. Icio na harĩa ona mwana waku. Mwanake nĩ acokire gũkĩgĩa inegene. No ũyũ rĩ, ũyũ tata wa rera rĩ, nĩ mũndũ mũgima ti mwana. Tona nĩ aciarĩte ciana ũmwe nĩ mũhunjia. Okay. Rĩu gũgacoka gwatuĩka nĩ kwagĩa inegene. Rũracio rũtiatwarirwo kũrĩa kwagĩrĩire. Mũthuri rĩ akaimba. Mũthuri ũyũ ũrahikania. Ĩni. Ehe. Akanegenia mũka na akaingata mũka. Ehe. Na akamwĩra werĩ mwanyitanĩire na andũ acio mũhiũrie mbia. Nĩguo. Nĩ kaũndũ mwabangĩte. Rĩu kĩhiko kĩu gĩkagwa. Nĩguo. Aya arĩ tata wa mũirĩtu rĩ, ĩgũtigĩtuĩka rĩu nĩ gũikarwo gĩikaro nĩ mekwendwo macokie. Nĩ mũndũ ũrĩa ũkũrega mũno nĩ mũhunjia. Tũkabĩtwo nĩ thakame ya Jesu na tũtingĩcokia. Maranyita atĩ nĩ marerire mwana. Anyway, andũ angĩ piũ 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 ona wona tũkĩhunjagia andũ aingĩ nĩ thata cia ũhoro wa ma. Rĩu mũndũ ta ũcio mũhunjia agĩciria atĩ ndangĩnyitwo nĩ kĩrumi na akauga ũguo ndangĩnyitwo nĩ kĩrumi tondũ ndetĩkĩrĩte na maũndũ macio. Gũkorwo ndwĩtĩkĩtie Mount Kenya ĩho ti kuga ndĩrĩ ho. Na mũndũ ũcio ũrarega indo icio icokio itwarwo kũrĩa ciagĩrĩire. Ndikwenda kũmwĩrĩra maũndũ manene no gũtirĩ ũthomaga na rĩene. Ĩĩ nĩguo. Nĩ agekora akĩina rege eika na rege ndĩinagwo nĩ mũndũ mũkenu. Ĩĩ nĩ agekora. Ĩĩ. Na nĩ wega gũthikagĩrĩria, nĩ wega kũhoyaga kĩrĩra. Kĩrĩa gĩtarĩ gĩaku ndũkanoe. Nĩguo. Rĩu onokorwo nyina wa mũirĩtu ũyũ ndanyitire itemi kũmũrera, rũracio rũrũ rwagĩrĩirwo gũtwarwo gwa cũcũ wao. Tondũ nĩ kuonania ona mwana nyina rĩ no ũkorwo ndagĩtwarĩte indo. No rwagĩrĩirwo gũtwarwo gwa cũcũ wao. Na akorwo cũcũ ndarĩ ho rĩ, brothers cia nyina. No ti tatawe. Atĩ tondũ nĩ arerire. Ĩĩ madakwĩra. Rĩu andũ nĩ marĩte makarĩa nginya makarĩa indo ciene. Ĩ nĩ ũĩ ona cũcũ ndagĩrĩirwo kũrĩa rũracio. Rwa ciana nĩkĩo ndĩrenda ngũhatũre. Ndwagĩrĩirwo wĩ cũcũ ũkarĩaga ciana, ũkarĩaga rũracio rwa ciana cia mũirĩtu waku. Oh. No wagĩrĩirwo nĩ kuoya? Ndwagĩrĩirwo. Nĩ kũrĩ kũrĩa ciagĩrĩirwo gũthiĩ. Okay. Nona ũngĩkorwo wĩ cũcũ nĩ waciara rĩu nĩ waciara mũirĩtu waku. Mũirĩtu ũyũ nĩ aciara ciana. Kwanyu gũtirĩ anake. Ĩuge atĩ rĩu ndĩroya to gũtirĩ kĩ anake. Mũirĩtu waku ũrĩa mũkũrũ ũgũranĩte mũthuri ũcio ũgũrĩtwo thank you. Mũirĩtu ũcio ũgũrĩtwo mũthuri wake nĩwe kĩhĩ kĩa mũciĩ ũcio na nĩwe ũngĩoya indo irĩkũ. Na arĩkia gũcioya rĩ ti arĩe akũnengere. Wanyita? Arĩkia gũkũnengere rĩ rĩu kĩũndũ kĩu nĩ gĩathi ũgae. No ta rĩrĩ Simon, na Ngai andeithie ndikariganĩrwo nĩ kaũndũ very important ndĩrenda kuga. Nĩ mũtumia nĩ watigwo nĩ mũthuri waku na nĩ akũracĩirie agatigia tu gũtinia kĩande. Ti kuga gĩtigatinio. Nĩguo. Aca nĩ gĩgatinio. Nĩ gũcaragio mũndũ nĩ ndũngĩciara. Nĩguo. Ũrĩa wĩna rĩtwa rĩa mũthuri waku. Agoka na ti gũtinia gũtinia nĩ kũgereka. Kũgereka nĩ gũtua nĩ gũtinia gũtinia itikaumane. Rĩu maũndũ maya mothe. Rĩu tondũ andũ matiũĩ mekaga maũndũ. No rĩu Bishop ngũrie atĩrĩrĩ. Thaa ici twĩ 2025 nĩguo. No 2030 maũndũ maya na 2050 tuge 2050 rĩ. Maũndũ maya magakorwo makĩ apply. Rĩu mage kũ apply kana andũ matiriaga kũgĩa na ndwari. Tondũ nĩ mareka maũndũ mĩgarũ. Tondũ menye rĩu tuge ta rĩu ciana citũ nĩcio atĩrĩ atĩ athiĩ kũgereka kĩande. Kũgereka ti gũtinia, ndũngĩtinia. Tondũ rĩrĩa watinia watu ũcio nĩ mũkaguo. Which is wrong. Ndũngĩtinĩrio kĩande nĩ mwana waku. Okay. You see that? There can never be vacuum. Rĩu hau rĩ andũ arĩa mekire maũndũ maya nĩ mamenye ũrĩa mangĩnyitana. Ona ithuĩ ahunjia rĩ ndĩ ũmwe wao rĩ nĩ tũcangĩire kũhĩtithia andũ. Tondu Saimo nĩ kũrĩ ndini na nĩ kũrĩ kwanyu. Nĩguo. Ndũngĩthiĩ kũracia kanitha. Na gũkagĩa na irĩra nyingĩ cia kũhĩtithia andũ. Na ithuĩ ahunjia rĩ, ta rĩu ona ngĩaria ndeto ta ici ndĩ mũtungatĩri nĩ ndĩronwo ta itareka ũrĩa kwagĩrĩire. Ĩĩ nĩ ũronwo ta kidogo ta njũrĩte ta ndĩ mwĩrĩ-inĩ. No rĩu aya me roho-inĩ. Matirĩaga ngima. Na maro because some of the some curses ciũkaga mĩtũrĩ-inĩ ya andũ tondũ kwĩna legal ground. They are legal ground. Yes. Tondũ Saitani to ithe wa maheni. Nĩoĩ ma. I mean nĩoĩ kĩhoto ti ma Saitani ti ma. Nĩoĩ kĩhoto. Ndangĩkwĩra ma. Saitani ndangĩkwĩra ma. Ma nĩ moranĩtwo ta thĩ na igũrũ nĩ ithe wa maheni actually. He mũhunjia ndĩraiguire akĩũria atĩrĩrĩ, Bishop Nyambe ndinio hanini. Ũrĩa ũkoraga rĩngĩ mũhunjia agĩka deliverance oragie ndaimono mko wangapi? Ndaimono icio ciaragia ma nĩkĩ atĩ tuko watano? Hatirĩ kĩndũ ta kĩu Bible-inĩ twanona andũ nĩ makoragwo ndikaga wĩtagwo guũrio. No nĩ njũĩ nĩ kũrĩ dogma. Dogma nĩ wara na ũrutani wa andũ mandĩkĩte. O mũndũ oka na iũndũ ciake ageka. Ta mũndũ ndakorete arera mũthuri agokĩra rũcinĩ tondũ nĩ ara gĩthũri kena thĩna. Akonga weka atĩ gũtaha ime. Ime atahe na gaciko. Ekĩra gĩkombe kĩihũra gĩkombe augie ngũkũ ime rĩkaihũra rĩ. Andũ ũĩ akĩrĩ ihehu. Ndũĩ mũndũ ũcio rĩu na arerwo atĩ nĩ mũndũ wa Ngai ũramũhe ndũmĩrĩri. Na anyue arorete na gũkũ Kĩrĩnyaga. Nĩũkuona ime. Ũkũrĩũnga atĩa? Ũkũrĩtaha atĩa ũrĩoĩ? Ona ũkarĩkia rĩ. Rĩu no menya na nĩ mũndũ ũrahaya. Rĩu nĩ kĩrĩkũ mũraga ũramũraga. Tiguo ndauga heho wamuongerera. Rĩu matũhũhũ mamwe nĩkĩo mũndũ agĩrĩirwo gũtũmĩra common sense. Ona kanitha wathiĩ waigua mũhunjia arakwĩra kũracia nĩ ũngoma. Get out of that church. Nĩ ũrĩ kwanyu na ndũkarĩkia na kanitha. And people should learn this. Waku ũregaga gũthikwo kanitha nĩkĩ? Ũthikagwo kwanyu. Ĩti kwanyu. Na wakorwo ũtarĩ na kwanyu ũgũtwarwo kaburi. Yes. Na andũ arĩa ndũngĩthiĩ gũthikwo harĩa. Ahunjia arĩa mainterfereaga na affairs cia family. Nĩ mahĩtagia kũnene mũno. Atĩ nĩ ũkuona mũhunjia nĩ ekũgiria nginya ciana itikarie tribute itigathome. Nĩkĩ? Na tiwe ũkuĩrĩirwo. Nĩ rĩrĩ nĩ ũkaburwo na thĩna ũtangĩtarĩrio. Haya nĩguo ndĩrakĩonire mũndũ agathana ũgathana kanitha ũgatha kanitha ũgacoka ũgathiĩ kũmathĩra kwao. Ona hakĩrĩ handũ Bishop Kuria ararĩ na nĩ tũrarĩtie nake haha. Na mũhunjia augage na nĩ cũcũ mũkũrũ we mũndũ mũkũrũ arakuĩte. Nĩ mahĩtia. Ũkamũhe ũkahe atĩa ndagĩka igĩrĩ ndagĩka ĩmwe. Nĩ mahĩtia na tiwe ũkuĩrĩirwo. Njĩra ĩmwe ya kũheal na kũmĩrĩria andũ rĩ nĩ kũmahe mweke meyarie. Because when these people talk, they mourn, they are mourning mũndũ ũcio wao. No rĩrĩa wamathogothania nĩ tũrĩ ahunjia mathiaga gũthika andũ arĩa makuĩrĩirwo, ti arĩa makuĩrĩirwo. Handũ ha gũthiĩ gũthika mwĩrĩ wathiĩ gũthika aya makuĩrĩirwo to watiga wamoraga. Mũciraikĩrio na message ĩrĩa ũkũhunjia nĩ mũcene ũrĩa ũhetwo. Ũkageria gũikia tugo twa gũtema. Tondũ rĩu rĩngĩ nĩ kũrekwo mũyũ nĩ kũrogwo ararogirwo. Na no allegation. Ũgetha message ya kũrogana. Mũtumia angĩtigwo nĩ mũthuri mũthuri warĩ mũtongu. Ũcio arekĩrirwo steel wire. Nĩ steel wire. Rĩu ndeto ta icio mũhunjia agoka nacio ti cia kũmĩrĩria andũ. Aka frame kĩũndũ kĩho mũthuri ũcio mũtumia ũcio waigĩrĩrwo kĩgenyo agatiga oragwo. Na nĩ atumia aingĩ mũno mara need healing. Tondũ ũrĩa wokire agĩthimindĩra na agĩkorogera nĩ mũtungatĩri. Ngai arotũiguĩra tha. Na ũgakora nĩ atunywo nginya indo nĩ andũ a mũthuri. Ĩni. Which is very sad. Nĩ twaingĩra mũno mwena ũcio ĩ. No ndũĩ mũgũnda ũraga na rũtere. Tũtiĩtĩtie. Tũtiĩtĩtie ona hanini. No ndeto ya ũgũrani Saimo, ndeto ũgũrani ya family ũngĩũrĩra we ndũrĩ mũhunjia wa ma. Rĩmwe ona nĩ thiaga family kũmathikĩrĩria. Nĩguo. I thank God gĩkĩro kĩrĩa Ngai ahete rĩ. Na ngwĩre ma. Of late ngoretwo ngĩ attract andũ arĩa akũrũ. Okay. Andũ arĩa marahota kũresonate na kũnyita kĩrĩa ndĩrauga nĩ andũ akũrũ. Nĩguo. Andũ mena over 60 years. Nĩguo. Aya angĩ no matindĩkirwo. Ĩ no matindĩkirwo. Ũkona? Ta rĩu hakĩrĩ family njĩrĩga gũcera ndathikĩrĩria maũndũ marĩa marathiĩ maragerera. Nĩguo. Mũirĩtu ena ciana anake ake nĩ magũranire, no mũirĩtu ndarĩ agũrwo. Okay. Tondũ me kanitha wa kĩroho. Ona? Maũndũ macio matiĩkĩrĩire mũno. Mogũrani. Mogũrani mekĩrĩire riri taithi. Oh. Ĩĩ, na gwaka kanitha. Nĩguo. Kaitarathire Europe ndĩrakora makanitha makĩtwo ma goro matarĩ andũ mathomaga. Nĩ museum. Okay. Andũ maumaga ng'ongo na ng'ongo magoka kwĩrorera nyũmba icio. Kĩrĩa priority gwaku nĩ gwaka mũciĩ waku. Very true. Nĩwona? Na niĩ nyonaga ona ũngĩtonga, Saimo ũtonge. Ũtonga ũcio ũngĩaga kũhutia andũ a family yaku na mũno andũ anyu, wĩ mũthĩni biũ. Okay. Tondũ ndũgaikara thĩ ĩno wĩna thayũ. Koguo wagĩrĩirwo Ngai akũrathima ona andũ acio magucie. Nĩguo. Nĩkĩo ũrona na Jesu arĩkia kuonia a Petro na Anderea. Mandĩkĩtwo nĩ kambuni ya igweta ĩtagwo Zebedee Fishing Company Limited. Zebedee. Macarĩtie makaga. Rĩrĩa Jesu ametire akĩruta gatarũ gakĩigua hũgũrũrũ-inĩ akĩmaruta agĩcoka akĩmera tonyai harĩa hariku. Manyitia neti ikĩanjia gũtuĩkanga. Maandĩko maugaga makĩanjia kũheneria andũ arĩa angĩ ũkai, ũkai. You know? Nĩguo. Ũkai nĩgetha mũteithĩke. Okorwo nĩ kũrĩ andũ matongeire hau. Of course. Matongire. And ĩmonio harĩa he ciũngũyũ. Na nĩ kuonania this is symbolic atĩ Jesu nĩ arĩ na bata na gũikarĩra tũtarũ twitũ, to ngoro citũ ena bata nacio. Nĩ arabatara aikarĩre ihiko citũ, aikarĩre biacara citũ, atuonie ũrĩa twagĩrĩirwo gũtega. That means tũtikaingate Jesu ona tũkĩgũrana. Maũndũ mau nokorwo nĩ ma family, invite a man of God. Tondũ kwĩ ngoma ibataraga gũkirio. Ndĩciĩte ngomi. Nĩguo. Tondũ kũrĩ ingĩ irandũraga. Ũgatuĩka ici irarandũra. Icio nĩ twagĩrĩirwo gũkiria. Ciaragĩria. Aya me muoyo ĩkĩrandũra. Ĩni. Icio nĩ icio tũkiragia. Rĩu ũigĩrĩrĩki witũ tatungatĩri hau nĩho tũkagĩra. Okay. Nĩgetha ona kĩrĩa kĩarutwo rĩ, indo icio iteithie ithe wa mũirĩtu kana ũrĩa waciamũkĩra. Na nĩkĩo mũndũ mũgĩ okorwo wĩ roho-inĩ na wĩna Ngai warĩkia kũneana tithe. Tithe ĩyo waneo. Make sure nĩ waruta gĩcunjĩ gĩa 10. Wĩ mũndũ tungatĩri? To wĩ mũtungatĩri, mũndũ wothe believer. Ũneagwo tithe? Ndauga atĩrĩrĩ. Cia kĩrĩa, cia rũracio? Warĩkia kũracĩrio rĩ, tiga kũrĩa. Ruta Aya, tithe. nĩ cirutagwo tithe? Ĩĩ, nĩ ũkũruta. Nĩkĩ? Ruta. Nĩgetha angĩkorwo kwĩna ngorio ĩho ya maũndũ mangĩkũrĩa rĩ. Na igua nĩ kũrĩ kĩagararu. No mũthiĩ mũracie kũrĩ andũ akoroku na matiramwĩra gũtianeanĩtwo tondũ ciumaga ũthoni ũyũ igathiĩ ũthoni ũyũ ũngĩ. Nĩũĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ, mamu wanyu ti mũhiku. Ndaraceirio. Na we nĩ waraceirio. We nĩ warehe indo icio nĩ cikuoyo Itwarwo. Itwarwo. Rĩu mũtungatĩri nĩ arutaga wĩra. Na ti atĩ Ngai akũingata ciana ngĩ na memenyi. Mũngĩrĩa iria itarĩ cianyu. No nginya mũkorwo mũrĩ ogĩ. Na of course mũndũ ũkũruta tithe rĩ, no mũndũ ũtarĩ mũkoroku. Nĩũkuona? Nĩ njĩrĩga kwendia my sister. Okay. Na ndamekire cio, ndũĩ ndĩ mũtungatĩri. Ndingĩkĩrĩa tithe ya my sister. Mũtungatĩri ũrĩa wokĩte nĩwe warĩte tithe ya indo irĩkũ. That is the order. Nĩguo. Na hĩndĩ ĩyo nĩwehereria mathĩna maingĩ. Ũgĩcoka kuoya indo icio ũgaĩre andũ arĩa magĩrĩirwo kũgaĩrwo rĩ. Tondũ mũkũrũ gaya ũtuonie wĩka atĩa? Na nĩkĩo airĩtu nĩmekwenda mamenye aciari anyu mangĩkorwo matarĩ ho. Ona ũnyaraire mũrũ wa nyũkwa na nĩwe mũkũrũ, nĩwe thoguo. Nĩwe ũikarĩire gĩtĩ. Nĩguo. Naigua? Mũkũrũ ndarumagwo no nĩekaga atĩa? Nĩatũmagwo. Na ona mũgũnda nĩanendahagĩrio, ndangĩatũrĩrwo ũndũ ũmwe. Na nĩkĩo mwanake ũrĩa mũkũrũ ndagĩrĩirwo gũikara maganjo. Nyũmba ĩyo thoguo nake arĩa maikaraga nyũmba ĩyo yagĩrĩirwo gũikarwo nĩ ihinga nda. Nĩguo. Rĩu nĩ ũndũ wa kwakĩrĩra gĩkĩ rĩ, nĩ kahe gakorwo no ta ithe. Njũrie atĩrĩ ha Bishop ha tithe. It is not a must, but for your own. Rĩu ndũĩ maũndũ maingĩ ona ti must. It's not must. Nĩguo. No mũndũ mũgĩ nĩ agĩrĩirwo because Rĩu we wakorwo wĩna revelation ĩyo. Purpose ya tithe rĩ, Nĩ Marakai 3 kũingata ciana nginya memenye. No rĩu nĩ ũkũigua andũ aingĩ makĩrũa nacio tondũ matirĩ na revelation. Maũndũ maya twĩkaga nĩ ũguũrio. Rũracio thengia na ũguũrio rĩ nĩ thirĩ. Nĩ thirĩ. Na no nginya ũrĩhe. Na thirĩ ũtarĩhwo no worogi. Ũngĩaga gũkĩrĩha rĩ nĩ ũgũthĩna. Ũgũthĩna biũ. Nĩguo. Tondũ nĩ ikagĩrwo. Ona waga kũrandũra tondũ rũracio rũtirandũragwo rĩ nĩ ikagĩrwo. Nĩguo. Na nĩkĩo ũrona andũ angĩ makĩrĩa. He mũthuri wathire Busia anyitĩte mũcere ũguo na mũcere nĩ wamenya ndũngĩgũita agĩitwo nĩ mũcere. Mũcere nĩ ũmeragio na ũtatanukĩte. Ĩni no nĩ wamũitire. No ngakũmũtanga. Rĩu twauma kuo rĩ na nĩ andũ aniaru mũthuri ũcio arĩ na over 70 years. No nĩ athiĩ nĩ athiĩ ũhiki wa mwarĩ. Indo ndakĩambĩte kũreherwo. Rĩu agĩthiĩ sherehe. Ndainũkire. We? Ndainũkirie. Akĩringa chini. Akĩringa chini. Rĩu twarĩkirie mathiko ngĩthaitha mũtumia ũcio akĩnjigua tũgĩthiĩ tũgĩtwara indo. Nĩguo. Nĩwona? Nĩ ũru gwĩkaga maũndũ atĩ tondũ rĩrĩ tondũ gĩikio gĩkĩ gĩikagia gĩkĩ kĩngĩ. Ĩĩ nĩ ma. Nĩwona? Nĩ ũru gwĩkaga maũndũ tondũ waikio. Very true. Wĩyendere na uge ta Shekemu wa maandĩko. Njĩtiai rũracio rũrĩa ruothe mũkwenda no mũreke Diana atuĩke mũka wakwa. You must be willing. Nĩguo. Woko wahikania na gũkũ kwa andũ maikaraga Athi Tana River rĩ magwĩtia crocodile ndũthiĩ ũtware. Ũmenye ũrĩa ũkũmĩtega. Ĩni ndũtware. Nĩguo. Nĩ metagio. Kĩng'ang'i. Kenda mũirĩtu waku no nginya ũtware kĩng'ang'i. Na rĩu o magũgĩtwara kũ? Makĩrĩaga. Kĩng'ang'i? Ĩni makĩrĩaga. Ikamba? Ĩhĩ. Andũ a naha Tana River kwa Mũngatana. Ĩĩ. Kũu nĩ ũkũracia nĩ ũgwĩtio kĩng'ang'i. Ona haha mbombo na haha maragwa rĩ ndaiguire no nginya ũneane bunda. Ona wĩrĩo? Ĩĩ nĩ ya gũkua maĩ. Na he handũ hangĩ na haha Ngacura. Twĩrĩga gũthiĩ na hau hetagwo kwa Mũthi. Twĩrĩga gwĩtio nyau. Nyau yake? Ndirĩ ndaigua no atĩ anga mbĩa. Ndũĩ he tũ framing twĩkagwo. Acio marutire kũ maũndũ macio nao? Rĩu ũretio kĩndũ ũtangĩciria. Ona kũrĩ kũngĩ ũgũthiĩ ũgetio mbũri ya ũcong'i. Tũtigũranaga na andũ acong'i. Makũmenya nakĩ wĩ mũcong'i? Ndũĩ nĩ rĩrĩ nĩ sarakaci cia gũkũherithia. Ti mbũri ya ũcong'i. Ũguo nĩ mona already nĩ mamenya niĩ ndingĩhikania kũu tondũ wa rĩrĩ. Angĩkorwo nĩ mwakĩona ndĩ mũcong'i rĩ. Mũtiakĩhikia nĩ ũndũ wa kĩrĩa mũtirakĩnyenda nĩ ũndũ wa kĩrĩa ndĩ nakĩo. Mĩciĩ ĩ magambo ĩ maũndũ. Ti mbũri ya ũcong'i. Mbũri ĩmwe ya ũcong'i. Mĩciĩ ĩ iũndũ ĩ. Na ũngĩhoya kĩrĩra wega kwa mũkaguo ta mũhikĩtie ndũngĩmũhikia. Ũmenye kũndũ kũu nĩ gũkuagwo nĩ kũgũrũkagwo. No rĩu kĩrĩrĩmbĩ kĩa wendo gĩkoragwo kĩ igũrũ mũno. Ndakwĩra. Ũkarora ũgakora mũtumia ũcio nĩwe nyina wa mũkaguo no gwĩ kũndũ kũngĩ ahikĩte atana rĩu gathuri gakora atwarĩra reke tũgete gathuri gakora atwarĩra indo rĩ tiko. Tiko kene. Na tũtũ twĩtagia na bunjo. Gaikarĩte ũguo. Nĩ muoka. Karĩte gĩte ta Herode. Gakaruta gakobia ũguo. Ũhoro ũkaga na andũ arĩa moka. Na nĩ twaria ũru. Mũno. Mũno mũno mũno. Niĩ tũtarĩ ũndũ ũngĩ ngwenda kĩhembe kĩa ũkĩ. Ũkarigwo kĩhembe kĩa ũkĩ rĩ twarie marĩ. Na ũrĩa ũretia kĩhembe kĩa ũkĩ rĩ nĩ wa kanitha. Atĩ anyua ndũna nĩ ũkũira ngoro. Kĩhembe kĩa ũkĩ kiro 10. Kiro 10 ũtware kũ mũthuri? Ũrauga ndanetio na ngatwara. Kiro 10? Ndetĩtio kĩ? Ngarani. Ndagĩrire maringat. Ma. Na mũrengeti. Na mũrengeti. Rĩu tũmaũndũ tũngĩ tũmaũndũ no nĩ wega gwĩka wetio ĩka. No rĩu na indo imwe metagia ciaki. Nĩ rĩrĩ nĩ kũhoya rĩrĩ kĩrĩra kũrĩ andũ achenji. No kwaria atĩ rĩu tondũ nĩ ũraigua mũirĩtu nĩ augire nĩ agoka rĩ ũkaumĩra kambĩ ya kwanyu ũrĩa ũrathiĩ kũhoya kĩrĩra nĩ thata ya ũhoro wa ma mũndũ wĩtiranagia nyũmba-inĩ tarĩ we pirogiragia ndĩkagwe nĩwe ũrahoya kĩrĩra rĩu mũirĩtu nĩ magoka rĩ ũkamwĩtia kĩ? Mũndũ etagia kĩ? Rĩu ũrĩa ũrakũhe ũhoro mwatĩ na harika. Mwatĩ na harika. Icio nĩcio cia mbere. Mwatĩ nĩ 10,000 na harika nĩ 10,000. Ndũkanagũagũe. Na na arĩa arĩa ũroreria kĩrĩra ĩ ndeto icio matio Wanjĩrĩre tũthuri tũrĩa tũtindaga harĩa kambĩ. Tũburuka. Tũburuka nginya Twĩkĩrĩte tũkũbia twa ithĩramu. Twa Abdara. Ĩĩ. Rĩngĩ rora kwanza tũthiaga handũ harĩa hatumagĩrwo iratũ. It's sad. Tũtindaga hau. Very very sad. No niĩ Bishop nĩ ndĩyũragia atĩrĩrĩ. Nona no nginya gũgethwo kĩhonia tondũ wa rĩ kana solution tondũ wa rĩrĩ. Ndũngĩnjĩra atĩ ta rĩu niĩ ciana ciakwa ciana ciao he ũndũ cigakorwo maũndũ maya no magacithigitha mũno mũno. Rĩu maũndũ maya rĩ tũrauga rĩ ndwĩto kambĩ. Ona ndeto ici tũraria rĩ ici nĩ ndeto nditũ mũno. Nĩ ũkũra nginya mũtumia ndarona toro. Tondũ nĩ araigua mwarĩ nĩ aroka gwĩka atĩa. Ĩnu wagĩrĩirwo gwĩtwo no ũtagĩrĩirwo gwĩtwo. Rĩu ũcio nĩguo thĩna. Nawe ng'ania ndangĩrĩa ciake. Ndangĩrĩa cia Wanjikũ wakwa. Yes. Rĩu ũkonaga activity ta njũkĩ mũhũnga irũa. Guka wake na ngobu ndangĩkorwo atarĩ ho. Ũcio no nginya etwo. Rĩu angĩ Nĩokĩte ũthoni wakwa. Metagwo hinahi. Ona ndararĩ ho. Agatũmĩrwo bĩa. Agatũmĩrwo bĩa. Rĩu Ngai angĩkũguũrĩria mĩtoka ĩno yũkaga gũkũ barabara andũ angĩ wone mũndũ aikarĩire gĩtĩ-inĩ ũguo ĩ. Ũmenye kĩrĩa athiĩ gwĩka rĩ ũngĩgĩtheka tu. Ona rĩngĩ ti bĩa gũra nĩ kũ connect na ng'ania nayo kagĩkuoyaga ĩ. Wathiĩ rĩrĩ wathiĩ kũgĩra thĩna ũtware gwaku. Na agoka gakaingĩra nyũmba gaikara harĩa. Ĩ. Ta rĩu mũirĩtu rĩ ahĩkio nĩ mũnjaruo. Hau nĩ kahakaha tondũ rĩ njaruo itirĩ mĩgiro. Mĩgiro ĩna kũ kwao. Rĩu akĩhika rĩ nĩ mararigwo megũtwara indo ici kũ. No nyite kĩũria gĩkĩ wega. Nĩ tondũ rĩrĩ mamu wao rĩ ĩ matiaciarĩte na mũthuri. Mũthuri ũyũ akĩraciria mamu wao. No banyita ũguo. Magĩcoka magĩtigana. Okay. Matigana rĩ mũtumia ũyũ nĩ kũmena mũthuri ũyũ maciarana nake rĩ nĩ arenda kũraga ũthoni. Okay. No mũthuri ũyũ kũrĩa umĩte ti mĩkũnũ-inĩ andũ meiguĩte. Nĩ itang'a. Akĩrega kũraga kĩ? Ũthoni. Ũthoni. Koguo indo igĩikara atĩa? Ũguo. Na ũthoni ndũigagĩrĩrwo igũrũ wa ũthoni ũngĩ. Kĩu nĩ gĩkuũ. Nĩguo. Rĩu mũtumia ũyũ rĩ nĩ acoka ahika. Ahika? Ĩĩ. Ehe. Ũrĩa wamũhikia rĩ nĩ atuĩka ithe mũreri wa mũirĩtu ũrĩkũ? Ũyũ. Ũkũnyita ũhoro. Rĩu rĩ maikarĩte mũirĩtu ndagĩikara arenda kũhikio nĩ mũnjaru. Ĩĩ. Nũ ũgũtwarĩrwo rũracio? Ũyũ mũthuri rĩ ũyũ ũrarera mũreri rĩ ndui nĩ aregete tondũ nĩ aramenya tondũ rĩrĩ ndangĩtwara rũracio ndangĩgũra mũtumia ũrĩkũ? Ũyũ. Tondũ ũrĩa ũthoni ndũrĩ woragwo. No ndagĩrĩirwo kũrĩa rũracio rĩu tondũ wa mbere rĩ nĩ ithuĩ ona ndagĩrĩirwo akorwo gwĩtagwo gũkũra mwana ũcio kana gwĩtagwo atĩa? Ĩĩ indo ta icio. No rĩu rĩ no igua kĩũndũ kĩrĩa kĩho. Nĩ hau nĩ hathigithanu ta. No nĩ kũrĩ athuri akĩgu biũ. Tondũ nĩ aikarĩte akona mũirĩtu ũyũ agĩkũra nĩ ekũrĩa rũracio. Nĩ niĩ nderete mwana ũcio nĩ niĩ ndathomithia. Yes. Ĩĩ. Rĩu ũmera rĩ megũtwara indo kũ? Kai rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ Bishop waigua maũndũ maya nĩ ma ngoma tondũ wa rĩrĩ imagine mũirĩtu ũcio rĩ nĩ akora nĩ gũthigithanu arega mera yarega gũtwara. Ndĩngĩtwara. Nĩguo makue matige ciana cigeka atĩa? You see that? Maũndũ mamwe ona nĩ ndigagwo nĩ atĩa makathondekerwo kũ? Rĩu mũciĩ wothe ũtathondeketwo njĩra rĩkĩo Thaburi 24 verse 7 ĩrauga hingũra mĩrango ĩyo ya tene nĩgetha mũthamaki wa thayũ aingĩre. Mũthamaki wa thayũ nũ? Wa riri aingĩre. Open the ancient gate. Ĩno nĩyo mĩrango ĩrĩa ĩhingĩtwo. Tondũ nona mũtumia ũyũ nĩ agũrirwo. Igĩkinya harĩa ciakinyire. O kĩu aracĩirio rĩ nĩendaga kũraga ũthoni ũrĩa no arĩa makĩrega. Sometimes yona gwĩtĩrwo kũraga ũthoni rĩ no ndũgateng'ere tondũ no ũthiĩ wĩkore nĩwe ũrarĩha ũkore wĩna thirĩ mũnene mũno tondũ ũigĩrĩrwo ciarĩ 100,000 mũirĩtu witũ mwaikarĩte nake mĩaka 5 onokorwo nĩ maid rĩ Tumutarire o mweri ngiri. Mundu ni uhuthagira. Uhuthagira. Ona mekoinange ni marihagwo. Ingirira. Mbeca icio ngiruta ku. We. Ndi no uria Koguo tiga gutonya mbara utoi. Niguo. Uria erwagwo. Na rĩngĩ tugire mũndũ ũte mbũri ndaragia ndeto ciake. Kaba gũkira. Kaba gũkira. Kaba gũkira ta kĩrimũ. No rĩu ta wĩcirie atĩrĩ Simon. Andũ nĩ marenda gũtwara indo. Ti mahĩtia mao. What will you do? Na mena indo nĩ marenda gwĩka ũhiki. Ĩ mũngĩtua basi nĩ mwanina maũndũ macio. Ndikũracia ciana ciakwa citikaracia nĩ tũikarage ũguo. Rĩu naho nĩwona nĩ thĩna. Nĩkĩ? Tondu maundu ma no nginya mekwo. Mũgwĩka atĩa? Mwatwara rĩ, mwarehera mũtumia ũyũ nĩakũrĩa, nĩ cikũmarĩa. Mũthuri ũrĩa nake ena indo. Ona nĩakuga niĩ icio cio ndikũrĩa. Rĩu kwanza kwa mũthuri ũrĩa ũrĩa waregire ithe wa ũyũ waregagwo ũthoni ũragwo. No igua nĩ andũ mehotete. Kũu ona ndũngĩkinya. Kũu ndũngĩkinya. Tondu na tikuo ũrereirwo. Ona ũngĩka atĩa? Rĩu ndeto yakinya hau rĩ. Andũ arĩa makwalifayaga kũrĩa indo ta icio rĩ. Na no indo cindagia ũndũ ĩ. Na nĩkĩo ndagweta kaha kaha nĩ njaruo ĩ. Tondũ rĩngĩ itingĩkĩũria maũndũ maingĩ. Rĩu nĩ andũ megũkinya morie ciatorirwo kũrĩa gũtagĩrĩire. Nĩ kũmũtunya mwamũtunyaga. Rĩu kũu no gũthio kwa nyina wa mamu wa mũirĩtu ũyũ. Nĩwe cũwe. Rĩu angĩkorwo ndarĩ ho rĩ, brothers cia mamu wa itikĩrĩ ho. Ĩni. Gwĩciria ona athuri arĩa Gĩkũyũ acio mathondekire maũndũ macio nĩ mangĩatengire athuri aigana ũna handũ. Mauge aya rĩ cingĩkaga gwa gũtwarwo rĩ makaneo. Aya makaneagwo mathi maciaranĩte ũguo. Rĩu twarie mere ĩho rĩ andũ marĩte indo itarĩ ciao. Akĩrĩ nĩ gĩkuũ direct. Gĩkuũ atĩ ũũ nĩ cũcũ tondũ ena twana atigĩrwo nĩ mwarĩ nĩwe ũrĩa ĩracagĩrio. Na akoya na ndarĩ thoni na akarĩa. By the way, rĩ, that's a very sensitive question. It is. Whereby, ta rĩu he mũirĩtu warĩ ho, akĩgĩa ciana cigana ũna, na akĩhurũka. Na ciana ici rĩ, nĩ mũirĩtu nĩ agĩthiaga gũthiĩ gwetha mũtu ũgakora nĩ agĩa mwana. Ũndũ atangĩkiuga nginya ithe nĩ ũyũ, kana ndaugĩte ithe nĩ ũyũ. Rĩu mũirĩtu ũyũ nĩ ahurũkire, cũcũ nĩwe watigĩrwo ciana. Gũgathiĩ atĩa? Nĩ marenda kwendia mũirĩtu. Rĩu nĩ gũcocagwo mũndũrũme, gũtirĩ mũtumia ndangĩetĩria rũracio. Na reke ngwĩre mbara ĩrĩa ĩgĩaga mũciĩ ũcio, gũgĩtuĩka atĩ kwĩ mũndũ ũkũgĩrwo oke hau, na ti atĩ nĩ aneo amũkĩre. Na rĩu nĩ mbia cigana ona kana no kũrĩa. Oi Ngai. Ona andũ matagĩtagwo na mũngĩhĩtia mũigue kwa umbali atĩ kwĩna igongona kwa mamu wanyu, mwĩcirie gũthiĩ ũtukũ. Mũngĩthiĩ ĩkoragwo ĩ mbara. Na andũ arĩa ehĩre na indo ici cia rũracio nĩ atumia. Arũme nĩ anini akoroku gĩthemba kĩu gwĩta nĩ gũkoroka tondũ ti kũhũta. Tondũ mũndũ mũhũtu nĩ ahũnaga. Ũkona ningĩ ũguo agakũnja na agakũnja na akarehe bunjo mũno. Mwagĩrĩirwo gũkorwo mũtarĩ kũu gũtigoke ũndũ atĩ nĩ mũkũneo. Ũndũ ũngĩ very very bad. Mũndũrũme nĩ athiĩ nĩ agũra mũka. Hey, matikĩrĩ itherũ ihunyũku mũno na nyina wa mũka. Ciana ĩyo rĩ, ũkona akĩmwĩra, cia maitho. Tondũ rĩrĩ, nĩaroka gũtara. Nĩ mũtumia ũyũ, we aratara areciria mũndũ ũyũ nĩ mũgima mũtwe. Akamwĩra amũikie cia maitho. Itherũ rĩu ti rĩega. Akarĩa. Ĩni na akaneo. Ĩrĩrĩ. Ona tiga cia maitho. Nĩ woka waracia. Kana rĩngĩ nĩ rĩrĩ nĩ brother nĩ brother in law. That is sister ya mũkaguo. Nĩwe woka kũracia. Woka indo icio cianeo rĩ, ũgakora mũciari ũgakomba. Icio mbeca itirĩkaga. Na itigũtigaga haega. Kengũri kĩũria kĩngĩ. Ngũgerera raini-inĩ ya ũhiki. Nĩguo? Nĩ mwanake nĩ athiĩ nĩ aracĩria mũirĩtu. Nona? Nĩ thĩ matikĩambaga makaracia. Marĩkia kũracia rĩ, magagĩbanga ũhiki. Hĩndĩ ya ũhiki aciari makahũthĩra mbeca iria kũgũra kĩheo. Hau atĩa? O iria cia kũracia. Hau nĩ hega biũ. Okay. Hau nĩ hega. Hatirĩ thĩna. Citigũgĩcoka o gũkũ? Kana hatirĩ na thĩna? Ndũĩ nĩ gĩtĩo. Nĩ tondũ njaga nĩ ĩkĩbataraga kũhumbĩrwo. Ĩĩ, rĩu aciari angĩkorwo matikĩrĩ rĩ, ũrenda magũre gĩtanda na makũhe gift kuma kũ? Ĩĩ. Actually ndĩraria ngiuga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ aciari matĩaga Ngai nĩ kũmahe ciana. Atĩ mwana ũcio ona agĩka ũhiki, they celebrate. Nĩguo. They are very happy. Mwana ũcio matingĩkenda kuga atĩ nĩ kwaga kĩna. Nĩguo. Ona nĩ megũthiĩ out of their way masupport ũhiki ũcio. Nĩguo. Nĩgetha kũgĩe na gĩtĩo. Andũ acio ona nĩ marathimagwo. Very true. Na Ngai akamatũria muoyo, ciana icio igokĩra na ikaga kũmateithia. Nĩguo. Nona? Because guoko kwarathima rĩ, nĩkuo gũcokaga gũkarathimwo. No nĩ kũrĩ aciari meroragĩra. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ kũrĩ mangĩ. Akerorera. Akeone. Gakĩina, gakĩoha nĩgo kamenyaga ũrĩa karĩina. Meciragia ũhiki nĩ itherũ. Niĩ ngwĩrorera o ũguo. Ũkenage ciana ciaku. Nĩ wĩkĩte atĩ, nĩ wetha atĩ athuri ao athiĩ kwaria. Ĩĩ. Ndeto ingĩ ti njega kwĩrorera. Ciana ciaku igĩthĩnĩka. Very true. Atĩ we ũrakena tu o hĩndĩ ĩrĩa ũrarehwo. Ĩĩ. Na hau ha ngombo rĩ, andũ nĩ mekanyire. Atĩ ũgakombaga. Rĩrĩa wathiĩ gũkomba mũthoni waku, nĩ irima inene mũno weikĩria. Na mbeca icio kĩroho-inĩ itirehekaga. No nĩ ũyũ na kaba maũndũ mamwe methoni tondũ wa rĩrĩ. Ona ti kaba ũkĩhũthĩre mũtumia waku kana mũthuri waku agũkombere. Ndũkananyita. Gũkĩra atĩ we gũthiĩ direct. Aca, whichever way, ndũĩ no ariuga. Whichever way, ndũkanagerie. Tiga gũcogia thĩna. Tiga. Kũrĩ gũcogia thĩna. Ĩĩ. Ũngĩ nĩ aratwara indo. Agatwara agacoka agakomba. O icio? O icio. Ũcio rĩu nake tũkuga nĩ Nĩ ũkarigwo nĩ kĩĩ okĩte gwĩka. Na rĩngĩ agũkomba ciothe. Angĩona nĩ ta drama makoragwo nayo. Ĩĩ. Na tondũ mũtumia ũcio na mũthuri ũcio rĩngĩ nĩ mũhoreri. Nĩ andũ mendete njeco. Kũrĩ andũ mahana ndutura. Ĩĩ, by the way matirĩ maũndũ maingĩ. Ũkageria kũmwĩra, ngwendaga matha wĩke ũguo, ngombera 15,000 ĩ. Njĩke ngari service ĩ, nĩngagũcokeria. Waigua nĩ ngari to yana gũkua ũkanea. Oye, mũtumia innocent. Innocent. Indo icio itirĩhĩkaga. Nĩguo. Na nĩ ũgatigĩra andũ aku thĩna. Koguo nĩ nyonete family handũ ha kwamba gũthiĩ gũtwara indo mambaga kũrĩha rũracio rũrĩa rwakombetwo nĩ mũkui. Nĩ akombete rũracio. Na angĩ oro ũguo tũkugĩte anga tũtikũrĩte. Mũndũ nĩ amenyaga, mũkui nĩ amenyaga nĩ arakua. Ĩyo akamenya agĩkua rĩ, akue indo. Ĩĩ, athiĩ nacio. Ĩĩ. Aigua nĩ mũkui. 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 Ĩĩ, agakua. Nĩguo. Rĩu ona waciari rĩ, kaba ũmenwo no ndũgakombere mũthoni waku. Nĩ ũmwĩre, ona nĩ anga no ndĩmwĩre, tabia mbaya wewe. Nĩ ta kĩ? Ũre, rĩu rĩ, andũ angĩ ta rĩu kwaca andũ aya maikaraga majuu rĩ, meciragia gũtirĩ mĩgiro. No thikũ ici nĩ mamenyete. Nĩ marahũra Ũgakora thimũ kĩrĩa mũno. kĩrakũrĩa nĩ kaũndũ kanini, very silly mistake you did. Ona amwe mekaga atĩrĩrĩ, Bishop. Nĩ kũhĩngĩcwo nĩ andũ arĩa me gũkũ. Ĩni. Tondũ ta rĩu ũmenye mũndũ wĩna kũrĩa rĩ, kũgeria gũ source information gũkũ rĩ. Unless rĩu ta rĩu akuone haha akũhũrĩre thimũ. Ũmũtarĩrie ũhoro mwega. Ta njĩra ta rĩu korwo ndũnoka gũkũ, nĩ ahũrĩra mama wao kana mũndũ hihi ngirindĩ, akamwĩra ndĩrenda gwĩka ona na ona. Ona mũndũ ũrĩa nĩ akũmũ confuse. Agagĩka ũguo. Kuona mũndũ wa gũkwĩrĩra njĩra matukũ marĩa tũrĩ nĩ ũgwati. Mũno. Rĩu koguo kũrĩ andũ mararĩo ti atĩ nĩ athĩni, no wekaga ũndũ ũcio jokingly. That's a very ni umepita mipaka. Ii, umepita mipaka. Uke ugure mũirĩtu wakwa, ũcoke ũke ũngombe mbeca iria waracia. Niĩ nĩ ngũgũkũma. Ona ndabu ũtakĩ. Na ikũmba rĩa magegania. Atĩ hĩndĩ ĩngĩ. No, no rĩu rĩ, rĩu rĩ, harĩa tũrĩ rĩ, twĩna ciana cikaraga mũrĩmo. Ũmenye mũndũ ũikaraga mũrĩmo, nĩ aheagwo gĩtĩo kĩnene mũno. Ona agĩkũhoya kĩndũ ndona ta angĩgũtunya. Eho. Ii, nĩ Gũkĩra wa gũkũ. nĩ tũkaitwo mũthemba. Ii. Ii, tũkai. Kana rĩngĩ tũrĩa tũikaraga Nairobi na hena me gĩcagi. Kwaca ona arakũhoya ekĩrĩte kĩnyatha. Ii. Mũriũ aikaraga mũrĩmo. Ii. Ii. Ĩ, agũkomba. Na icio itirĩhĩkaga. Nĩ ũru. Nona? Ona kũhũthĩra mũkagwa, it is even the worst. Tondu ũkũmenithania mũtumia ũcio waku na andũ ao. Nona ndũkanagerie kũhũthĩra gacĩra kau. Na nĩ ma tondũ ndanakorwo na rũgano rwĩna kĩcio haha. By the way, Bishop, maũndũ mamwe waragia rĩ nĩ njũkaga kũma experience through rũgano haha. Yes. He mũtumia ũraumĩte na Hakisĩria nĩ mũthenya ũngĩ. Agĩũka akĩheana rũgano akiuga atĩrĩrĩ, mamu wao nĩ akuire. Mamu wao akua rĩ, o rĩ marĩ na property mendaga kwendia, property ya family. Na rĩu mũthuri wake rĩ endagia property. Makĩmũnengera makĩmwĩra thiĩ wendie property ĩyo. Mũthuri ndagĩthire by mistake. Rĩngĩ property ĩkĩgũrwo na mbeca cikĩaga gũka ũrĩa mendaga na igĩkorwo nĩ ciahũthĩka na njĩra ĩngĩ. Nĩwanyita? Rĩu makwambia kũ-blame mũirĩtu. Nĩwanyita? Rĩu anjĩrire rĩu andũ ao othe nĩwe ma-blame-aga. Yes. Tondũ nĩwathire gwĩka ũguo. Ĩkũhĩtia. Mũthuri agĩtũmĩra mũka. Nĩguo. Athiĩ agete indo kwao igacoka ikaga kwarĩhwo, mwana ũcio akamenwo, ũgacoka nawe ũkamũmenithania. Ona you know, I don't know kana waneciria ũũ atĩ kũrĩ mũndũ ũngĩkoma na mũndũ ti kũmwenda nĩ kũmũmena. Nĩ ũndũ wa kũmũmena? Amũmenete biũ auge no ngakoma na ũyũ. Yes. Ai. Yes, amũthũire biũ tondũ nĩ mũrwaru mũkingo na nĩ arenda kũmũnũha. Onera kũmũrwaria. Arenda kũmũrwaria. Kũu ti kũmwenda. That is true. That is true. Saimo kũrĩ mũndũ ũngĩkũgũrĩra irio ti tondũ wĩ mũhũtu, no nĩ agũthũire. Agwĩkĩrĩre thumu. Ona agagwĩkĩra akũnagithie. Oh. Through food. Yeah, that is true. Wanyita? Kũrĩ mũndũ ũngĩkũgucia mũrute wĩra nake ti ũrĩa akwendete. Akũnine. Akũnine. Ti mũndũ wothe ũgũkica ũkwendete. Judas arakici Jesu ti wendo. Nĩ ũrĩa amũthũire. Ona he kanda yanjĩrire yo yaheirwo capital nĩ mũrata wayo. Yes. Thiĩ wambĩrĩrie wĩra fulani wĩna mbeca. No intention yake yarĩ ya kũnina nginya ũrĩa ũngĩ. Exactly. Koguo nĩ kũrĩ kwendwo na nĩ kũrĩ kũmenwo. Na andũ nĩ anini mũno mahotaga kũmenya nĩ kũmenwo. Nona? Ta rĩu mũthuri angĩenda kuma nja yake ikone nĩ arenda gũthiĩ, acaragia iremithia. Nona? Akahũraga mũtumia. Na ke mũtumia onake taguo angĩkorwo nĩ arenda kũrege mũthuri, acaragia onake itũmi nĩgetha kuonekane we nĩwe, we nĩwe ũhĩtĩirio. Nona? Andirikania ũngĩ atĩ athire akĩringaringa gwake rita rĩmwe ndũnahingũra agĩcoka no iremithia. Rĩu nĩ wana. Ũkoragwo ũrĩ wana. Rĩu ndikwenda tuge ngaracia ndenda ti wega kũhũthĩra ciugo ta icio. No mũndũ aracagia nĩ kwenda, ndũgatindĩkĩrĩrio. Na warĩkia kũracia indo icio itwaragwo thoni iticokaga. Ũguo ndwagĩrĩirwo gũcoka nacio. Indo icio kũrongoreirie atĩ watwara kũracia kũgũra mũtumia waku, ndũkende tamaa na kũgwa magerio-inĩ atĩ no wende ũcokerio cigana ũna. Njĩra ya gũkomberwo kana njĩra ya gũkungia wara ũcioe. Toguo tauga mũndũ nĩ araheo, ũkaheo we nĩwe ũgokĩria athuri ndakũnengera icio, nawe we nĩwe ũkaheana cia macuka cia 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 you know, ũkaruta. Ũkaruta. Rĩu ũgacoka o we ũheirie andũ acio wĩra rĩ, athuri acio rĩ, rehei kĩrĩa mwatigia. Kaĩ nĩ itakũheagwo cia athuri. Ũgathiĩ rĩu ũkĩmarahandũra. Wanyita? Tondũ nĩ waigua he kĩndũ gĩtiga. Ũgĩcorire, ũkĩrĩhwo, akĩrĩ mũndũ, akĩrĩ ritho Ũreka mathabu. Ĩrakuonera. Ona wĩna mũndũ andĩkao ithano athuri. Na arĩa mena matũmagwo mandĩke ndwĩtie athuri. No andũ nao matarĩ na ũkinyanĩru. I went somewhere twathiĩte kũracia ĩ, list ĩrĩa yandĩkĩtwo mũndũ akoya thimũ atĩ reke hũre mbica, ti wega. Na akĩgirio na agĩtuĩka offended. It is not good. List ĩyo atĩ ĩno nĩyo mũkaracia, ũoe thimũ ũguo ũhũre, ti gĩtĩo. Do you know, Simon, ta rĩu ira ndĩrarĩ handũ Naivasha supermarket. Mũirĩtu ũmwe aroka ngenereire mũno, very young girl. Anjĩra, mami ni fan wako. Na nakupenda sana. Ni please wacha nichukue selfie niende nika akeganithia kwa mamu wao. Ndui no njitikirire. Niguo. But niwe he approach ũngĩ approach mũndũ akũhũre selfie ũigue abana. Ndũngĩthiĩ ũkĩhũragwo selfie na andũ othe. Niguo. But in front of a supermarket. Niguo niguo. Mũirĩtu ũcio atĩ akonie mamu wao. Nĩ ma. Koguo tũrĩ atĩĩku Saimo. Niguo. Tũrĩ atĩĩku mũno. Ona he mwanake ũngĩ nake wĩna nĩ mũthuri. Anjĩrire kũgeithia mũno, anjĩrire nĩ mũtũheaga kĩrĩra. Niguo. Nĩ mũtũrathimaga mũno. Na nĩkĩo tugaga na ti gwĩkĩra disclaimer to the negative, all or everything you see fault or you see mistake, but to the positive you see an opportunity. Kũrĩ mũndũ ũngĩtũthikĩrĩria ũguo no nĩ ruya nĩkĩ we nĩ mũthuri gũtũkĩra tondũ ona aruĩte mbere itũ. Na nĩ mũkindĩru mũno Gĩkũyũ nĩoĩ biũ, ona nĩ mũirũ biũ, nĩonaga taumĩte mũkorwa-inĩ wa Nyagathanga. Nĩ mũirũ kari kũrĩ ũyũ mũhĩndĩ rĩ nĩkĩ na ngori ĩno nĩkĩ ĩraheana, because mũndũ ũcio kĩrĩa nakĩo nĩ negative. Oya kĩrĩa kĩega wĩkĩre atũroraga nyirĩtie hau ũraigua tũtirathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire rĩ nĩ tondũ tũtirahũthĩra meciria maku, kana ũke ikarĩre haha kana ũke ũrĩhe thogora ũke. No, but the thing is tũtirahũthĩra meciria make, tũhũthĩra meciria marĩa Ngai atũhete na ũgĩ ũrĩa mũnini twĩ naguo nĩ tũkũthiĩ tũkĩandiũkĩtaga andũ tũmabundithie, tondũ nĩ ũru ũkĩmenya ma na ndũrenda kwĩra andũ ũgakira nayo. And this is why thengia na kũbundithia andũ gũthioma na gũthiĩ matu-inĩ. I'm so expert teaching the Bible. Na nĩ wega rĩmwe tũgathomithagia theology. Maũndũ maya nĩmo makuĩte mbũri ta tha. Nĩguo. Kũngĩ ona tũraigĩrĩra Caitani. Caitani ndarĩ na business ya kũmũnyarira. Nĩ indo ciene ũregete nacio. Ona nĩ ora andũ aya nĩkĩ manjũragia na ndikoragwo na wĩra wao. Akĩrĩ entertainment. Mũndũ akomete thibitarĩ nĩ harambĩ mũreka, ti harambĩ mũngĩreka. Nĩ kũmenya atĩrĩrĩ nĩ kĩagararu kĩrĩkũ gĩkĩ, nĩ ndirĩrĩrie kũ ici ciaregire kũrutwo. Nĩguo. Iratindĩkĩrĩria andũ aya mendie ũtonga wao. Nĩguo. Thithino yao kĩrĩa mathũkũmire hard and nĩkĩo marenda gũtwa nĩkĩ. Nĩguo. Because Ngai ndatũmbĩte tũke thĩ ĩno tarĩ museum tũrĩ tũrutage wĩra ta njogu na ũrarĩa ta nyenje. So we stop the blame game. Okorwo nĩ atumia magĩe na ũigĩrĩrĩki matige maheni. No nyita okorwo ndwagũrĩtwo uga ndwagũrĩtwo na ti mehia. No rĩu kũrĩ mũtumia tondũ arĩa ũngĩthiĩ kũũria matirĩ ho. Ona na kwĩ mũtumia wanagũrwo kũndũ arĩkia kũgũrwo akora na hatirĩ gĩtũmi, ora agaciara ciana gũtirĩ gũ survive. Nĩũkuona? Bishop ngũrie kĩũria kĩmwe rĩ, tondũ ta rĩu thaa ici nĩ ũkoraga rĩngĩ andũ magĩthiĩ gwĩka ũthoni nĩ mahũthithagia mbia. Nĩguo? Ta rĩu we wĩ baba, niĩ nĩ niĩ ndĩreka ũthoni. Nĩguo? Ũcemanie na mũndũ nakuo akwĩre atĩrĩ, nĩ ndĩraiguire Saimo waku nĩ aragũra naĩ, reke ngũnengere mbũri yake ũrĩe mbeca icio. Hena thĩna mũnene ti ciaku. No ngorio nĩ ya gũthiĩ kũgũranĩra. Ona the other thing, kũhothithia ũgĩthiĩ kũracia nĩ mahĩtia manene mũno. No level ya thĩna, na thĩna mũnene mũno wa mũtwe ti wa mũhuko. Tugaga mũndũ aracagia na kĩrĩa anorithĩtie, na ũracĩtie kori ndende tauga ũguo, no ũrĩa ũracĩtie mũri othe tũcigagwo kiugo na mũracio ũmwe ũtatĩira. Koguo ndũrerwo ũrute indo icio ciothe. Koguo mũndũ nĩ agĩrĩirwo na mũndũ ethwaga harĩa gwĩkinyĩra. Ndũngĩthiĩ ũkĩigagĩrĩra andũ mĩrigo atĩ tondũ nĩ ũrathiĩ kũracia ũhingũrĩte WhatsApp group nĩ ta kũrahĩa no rwarandũragia andũ kwanza ũkandĩka hau budget 580. Rĩu ũcio nĩ ũthimbo na andũ aingĩ arĩa mandĩkaga maũndũ macio WhatsApp gwĩkĩra mũkaguo kamũgũre. Wewe ona mũtumia ũyũ ko no ndĩmũtare wagĩrĩirwo gũkorwo ũtigĩte mũndũ ta ũcio. Ũcio ti mũthuri. Nĩguo. Mũndũ ũrũme ndwagĩrĩirwo gwĩka mĩtugo ta ĩyo. I remember one time twathire rũracio rwa mũthuri mũrata wakwa, ndikũgweta rĩtwa rĩake, ke ndĩmũgwete tondũ he's a good man, tagwo Kamau wa Thuo. Kamau wa Thuo rĩ, ndigũkĩmũnengere 2,000 nake ũkĩamũnengere 2,000. Kumbe nĩ arandĩka. Twakinya kũrĩa rĩ, oire mbahaca. O kĩrĩa mũndũ amũneire ahũraga maita maya agagũcokeria. Thengio nĩ gũka ũthoni wakwa, ndigũgwĩtĩte ũngũrĩre mũka wakwa. Agagũcokeria maita maya. No ndũrĩ na ndamũhete ithano. Kabaingĩ mũheire. Arutire ciake. I'm telling you. Mũndũrũme wothe na ti gwĩtĩa. That man made me have a revelation. Nĩguo. Nĩ thithino yake. Inyuĩ mũkire mũrĩe. Nĩguo. Koguo and we should raise a standard. Nĩguo. Simon nĩ wĩkaga harambĩ, nĩ wonaga andũ magĩka harambĩ magĩaka nyũmba kwao. Ũkĩgũra ngari. Ndwĩkaga harambĩ. Nĩkĩ gĩgũtũma wĩke harambĩ ũkĩgũra mũkangu? Kuonania wĩ mũkĩgu. Wĩ thimbo ya biũ. Ti na goro. Na the other thing rĩ, nĩ wohũthagĩra, niĩ ndikoragwo ho. Ti witũ nawe. Ĩĩ. Nĩguo. Rĩu nĩho hakinyaga handũ angĩ makarĩrio makona ta merwo ũru, akombia njaga ciene. Nĩguo. Nĩũkuona. Koguo rĩha thogora. No korwo, you know, a female, etagwo female because you get a heart a fee. Oh. Ndwagĩrĩirwo kũingĩra kĩhiko-inĩ angĩkorwo you are not ready to pay the price. Nĩwagĩrĩirwo ũthithine ũgĩtio indo icio. Nĩguo. Ĩni. Na that is the order. Nĩguo. Na tondũ nĩ ũrenda airĩtu aku makaracia rĩ, give those things. By the way, hau andũ nĩ makwendwo mamenye Bishop, na nĩ wega mũno nĩguo twaragia maũndũ maya gũkũ. Hĩndĩ ĩrĩa wĩ muoyo rĩ, make sure nĩ wathondeka maũndũ ma gwaku wĩ mũthuri. Yes. Ũtigĩre ciana ciaku, ũmenye atĩ ona mwana ũyũ angĩgoka rĩ, hatikagĩa na confusion atĩ akamba gũthiĩ kwambĩrĩria kwanga gwĩka atĩa. Na ngwĩciria hangĩthiĩ ũguo rĩ, maũndũ no makorwo in order. Maũndũ mangĩ ona me thoni, handũ njĩrĩga gũthiĩ na no mũndũ wa Ngai mũhunjia. Ũkarutwo mabuku. Andũ magoka kwanza icagi-inĩ. Nyandĩka meri, nyandĩka ibuku. Rĩakĩ? Nĩmo arathiĩ kũgũrana. Ĩĩ. Na maũndũ macio marekĩrwo rĩrĩ, compound ya kũrĩa mũirĩtu aragĩrwo. Thikũ ici rĩ, nĩ niĩ ndanathiĩ Mothoni. Ona ta rĩu tuge atĩ twagũtwara ũkagũrane, he ga stage karĩa tũkerwo na tũgũcemania na harĩa hetagwo atĩa? Na harĩa ha mananathi. Rĩngĩ kwa mũirĩtu nĩ hau, nĩ hau kabati. Mwakinya hau, rĩu ũkai, mũkĩambe mũikĩrĩrie na kĩrĩa mũndũ agũkĩte nakĩo, nĩgetha ng'ani ahote kũgũrana. Indo icio cia gũikĩrĩrio rĩ, niĩ ndikorwa nacio. Wagĩrĩirwo ũcioe, ũkĩrie athuri nacio, hingũrithie ngĩti na, no ti ũgũrane nacio. Rĩu mabuku maya maigua atĩ atumia acio nĩ mabuku kĩbaũ, nyandĩka merĩ, nyandĩka matatũ. Nĩ nginya nĩ thoni. No nĩ wega tondũ ta rĩu niĩ ona ndiũĩ maũndũ ta macio. Ti wega. Ma nĩ maũndũ andũ mekaga makona ta wĩkuo. Wonage mũhunjia indo iria athiĩ kũracia nacio nĩ tũgana. Tũgana tũingĩ ũguo tũngĩ Kwanza ũgaikĩrio tũkũrũ. mbahaca indo ũgeciria nĩ mirioni. Ũgĩthiĩ kũrora Rĩu mbeca icio 20. ũgathiĩ kũneana gwa, it's bad. It is bad, I'm telling you. Wagĩrĩirwo ũkorwo wĩbangĩte. No thoni rĩ, mũthenya ũcio mwathĩtie ũguo andũ magũranaga. Wagĩrĩirwo kũmenya kĩna nĩ wetha. Kĩrĩa ũrathiĩ nakĩo. Mũndũ agĩrĩirwo gũthiĩ ona rĩthiti, kuga nĩ Nĩguo choice. ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ Bishop, rĩu nĩ kũrĩ andũ makoragwo merĩtwo kĩrĩa magũka nakĩo no magoka kũmũgia. Ĩni. Rĩu ta rĩu hau, o imagine ũgĩthiĩ kũnengere athoni aku arĩa makũhete mũirĩtu tũnoti twa 50 tũbangĩtwo. Mangĩtũra makũhũthĩtie. Na nĩ andũ aingĩ mationaga tarĩ thĩna. Tũ 50, 50, 50, 50, 50. Rĩngĩ ikũmi, ikũmi, ikũmi. Ũkĩria athuri makanengerwo tũu. You know, it's bad. Nĩkĩo rĩu mũthenya ũcio andũ makũrehithia kũmetĩria. Okorwo nĩ ũrakĩendaga, ũkĩhũrwo njeki. Nĩguo. Tondũ wĩ thata ya ũhoro wa ma. Na mũndũrũme wothe ũhothithĩirio mbeca akagũre mũka, ndũgũranĩte, we ndũracĩtie. Rĩu ũgũthiĩ kwambĩrĩria zero. Ĩĩ, we ndũracĩtie. Akĩrĩ ciaku. Nĩguo. Na nĩkĩo ũkanyarara mũtumia ũcio ndũkona bata wake. Because you never paid the price. Tondũ ũiguire kĩrĩa Ĩni, thogora. kĩrĩa ũtarĩhĩte thogora ndũrĩ bata wake. Nĩguo. Ĩni. Na ti kũmahũra tũramahũra, angĩ mekire ũguo matoĩ. Very true. You didn't know. Very true, very true. Nona? I even think on a pre-wedding gwĩka ti wega. Hey. Yeah, I think that. Hey. Ũreka pre-wedding ũgekio ũhiki wĩganithie, ndwĩke standard yaku. Kana ũtigane naguo. Ũtigane naguo. Ndwĩke ũhiki. You know, today, maũndũ ũngĩigua to nginya mũrũrũngane gũthiĩ kanitha. Kwa ĩnji thiĩ. What you need is the Kana wethe pastor amũhoere mũthiĩ No kwa rĩu Juma. weka kĩũndũ wagũra Mercedes tiyo ũrĩtwarithagia. Ũngĩathiĩ akomba, ũkombage mbia nĩgetha ũganwo nĩ Kĩo hiki. andũ. Gũkĩrĩ njana njũĩ mathiĩte honeymoon mahingĩirwo rumu. Ĩni. Me kũu mũtikuma Yes. mbai mũrĩ. Akĩrĩ wana. Rĩu nĩ icanjama ici, icanjama ici andũ mathiĩ gwĩka rĩ, Ĩ. ko ũtekwĩharĩirie. Why you not prepared? You know? Ati no by the andũ nĩ matũkuithagia mĩrigo atĩ ndirĩ na mbia cia thuti ĩrĩa ngekĩra. Nĩ gũkira wakirwo ũguo tondũ waigua twarĩia ndeto cia ũgũrani ngaroka kũgũrana Juma. Atĩ anga Bishofu nĩ tũkuithagio mĩrigo harĩa 50,000 nĩ cia neti, 30,000 nĩ cia thuti, honeymoon. Kai nda nginya wathiĩ honeymoon we. Stupid. I would say stupid. Nĩ ndĩrambia kuona ũguo. Akĩrĩ ũru. Nĩũkuona mũirĩtu mũthaka ahĩtũkaga thome wangia. Ona if you are not ready for that, gwĩthamba nĩ kũruta nguo. Let us not subject our wives. Ĩka kaũndũ karĩa ũngĩhota. Karĩa ũngĩhota. And that's why I say angĩkorwo if the church would set a standard, nĩ wagĩrĩirwo uge atĩrĩrĩ, nĩma mwanake ũyũ na mũirĩtu rĩ methĩ mũno, nĩ kũmateithia tũramateithia. Kũmateithia ti kũmagũrĩra, ti kũmarehere Mercedes, ti kũmarehere ngari cia igũrũ. Andũ mone ũhiki wekwo meganithie, ndũnahumbĩra njaga ciao na gwĩka ũguo. I would want ũgĩtana ota kono ũkũhonoka, no ũrenda gwĩka ũhiki, you bless those people. Okorwo gũtirĩ keki ũmahoere, certificate will follow. To nginya kũrĩ andũ matangĩ afford process cia marriage certificate. Nona rĩu kanitha rĩ no ihote nginya kũrĩha mbeca icio irĩhagwo kwa age. You help kũhumbĩra njaga ĩyo. No ti gwĩkaga icanjama mwadecorate kanitha, you know, mwathiĩ mwekĩra andũ angĩ hau. Mũndũ niĩ ta rĩu ndirarĩ na purpose ya thuti, wanjĩkĩra budget ngagũre thuti nĩgetha ndũgamĩrĩre ũhiki to wĩ mũrata wakwa. Nona ũgakora thuti tũratumithagia rĩrĩ. And the timing is not good, tondũ nĩguo ndĩratwara ciana cukuru. Hau niĩ nĩ ngũrega. Nĩ ũrenda atĩ ndume thuti ngakore budget-inĩ yaku. Na we ndũngĩka ũguo. And some of the people mokaga twĩkĩraga raini-inĩ ya ũhiki rĩ, matiũkaga nĩ gũkwenda. Nĩ tondũ nĩ wa maforce, nĩ wa matindĩka na gũconoka. Na rĩngĩ nĩ merwo nĩ pastor, nyinyi wanakwaya no nginya make sure no nginya tũkarũgamĩrĩra wa ũhiki wa cama, no nginya tũrũgamĩrĩre. No nginya. Koguo rĩ mũndũ ũyũ rĩ ũgakoraga onake nĩ athire gũkomba, ũgakora wewe kwa ũhiki nĩ gũkomba wakombire, arũgamĩrĩri ono nĩ makombire, mwatũmwo thũ. Na hakoragwo na ga pressure ĩno. Niĩ njĩkĩte ũhiki ndahũragĩrwo thimũ nĩ mũndũ wake akinya nĩ ũratigĩtie ka balance na nginya ndũrĩ ũrahũmũka mũndũ wa irio. Ta njĩra kondo, do what you can, ũrĩa ũngĩhota, ũhoti waku tũtiganaine maũndũ macio mangĩtigana. Na kũngĩgakinya ta rĩu ũmũthĩ rĩ, we did a very simple wedding tondũ nĩho twarĩ hĩndĩ ĩyo, ona thuti yarĩ ya kũhoya. Let me tell you the truth. Na ũmũthĩ rĩ, tũngĩenda gwĩka anniversary rĩ, nĩ atĩa tũtangĩhota gwĩka? Hatirĩ. Hatirĩ. Ona itangĩgĩciria ũhoro wa gũkombora mũka wa Kenya, somewhere like Seychelles or Dubai nĩguo for honeymoon. Nĩma. This time ndũrĩ hĩndĩ ũkaremwo nĩ ũgoka na nĩ ũgeka maũndũ marĩkũ. Ndakwĩra rĩu nginya nĩ andũ kũ volunteer. Bishofu ndĩngĩgũkua. Nĩgũtinda ũkĩgia andũ. You see? And mũndũ ũrĩa wa direct rĩ akĩnjĩra ndigeke pre-wedding. Do a wedding that you are able. Yona koguo I remember even ona mũtumia wakwa Esther kũrĩa ndamũrutire tondũ onaga nĩ gwa itonga. Nĩ ndacokire kwĩrira. Ĩni tondũ ararire akĩhĩngĩcwo, akĩrwo atĩ mũrage arĩ cokora. Haiya we rĩu. Rĩu niĩ. Okay. Korwo nĩ andegire angĩ ũrĩa ikaraga nĩ angĩikaraga ũguo. Ndangĩikaraga. Rĩu andũ acio nĩo marĩ athĩni. Ona tiga kuoya atĩ mũirĩtu agathiĩ gwa itonga, tiga. Na by the way Ngai nĩ ekaga maũndũ. He handũ ndathire, ndathire rĩu hĩndĩ kwarĩ pre wedding. Rĩu kanda ĩyo yekaga pre wedding rĩ, yekire tũmaũndũ very simple. Kaũndũ simple mũno yani, tondũ ona nĩ ũrĩa rĩngĩ kanitha ĩthiraga, andũ makerwo mũcokanĩrĩre, mwarie, mũmenye ũrĩa mũgũ-support your brother. Rĩu nĩ ndathiĩte cause ndarĩ mũrata, ngĩigua mũndũ wĩ hau thutha auga atĩrĩrĩ, rĩu ũyũ na nĩguo nginya cati ĩ ngacu rĩ, nĩ akũhota kũrora mũtumia. But I'm telling you, mũndũ ũcio weragwo ũguo thaa ici, Ĩni. is a very great man. Exactly. Mũndũ wĩna indo ciake. Nĩguo. Tondu Ngai nĩ arathimaga ũndũ ta ũcio. Tũtigũranaga to twĩna indo. Na nĩkĩo twagĩrĩirwo ona ithuĩ tũrĩ aciari. Ũrĩa ũngĩenda gũteithia mwana waku ti kũmwĩra nĩ wamũrekera rũracio ndũkanaracie ndikwenda indo ciaku ndũnamũteithia nĩ kũmũte wamũte. Maybe this would be the parting shot. Tondũ ciana nyingĩ rĩ nĩ ihĩngĩcĩtwo tondũ baba wanyu agĩkua rĩ nĩ atigire kĩũndũ mũgambo indo we ndũkanarute na angĩ magatiga kĩmũgambo kĩngĩ kĩhana gĩa caitani tondũ nĩ aramenya ũrĩa ũkaracĩrio nĩ njũgũna nĩwe mũkũrũ ndũracio rwa airĩtu akwa ndũkanarĩe watiga wonoga ciana icio nĩkĩ na we nĩ gũthiĩ wathiĩ atĩ rĩu rũracio rũrũ rĩ tondũ nĩ wauga mwana ndakanarute rĩ ciana ciake nĩ ikagũrwo. Nĩwona ũrĩa wagĩrĩirwo gwĩka nĩ gũteithia mwana ũcio okorwo nĩ ũmwendete ũmũgũithĩrie gĩkĩro nĩguo okorwo nĩ mbũri ĩtinaite 9 na ya mũkumagaria ndũmĩkĩre 100 ndũgũithie bei. Mwenderie igĩrĩ kĩu akĩhota ku afford rĩ nĩguo ndwamũkĩre na mũndũ ũcio akorwo nĩ arĩkĩtie kũracia koguo nake nĩ agokaga magokaga meigĩrĩire ũguo hatarĩ struggle nĩguo tondũ kũrĩ aciari angĩ nao rĩngĩ nĩ kũrakara nĩ ũrona nĩ mũirĩtu waku na rĩngĩ harĩ o kĩũndũ gĩũkĩte ũguo ũkamena mũrũme na ũkagweta mũgambo ũthoni ũcio nĩ ndarega atakĩrĩ we ũhikĩte warega ũthoni na njĩra ĩrĩkũ na rĩngĩ we nĩwe ũcogothete rĩu kĩrĩa ũreka rĩ tondũ kũrĩ aciari makinyaga handũ makahana thegere nĩ thegere ĩgĩtua kũrĩa njũkĩ ĩthuragĩria njũkĩ ikafaint rĩu tondũ wĩ rĩ ona ũgĩkua waku hana mũtego wa huko rĩ nĩ thĩna rĩ wenda andũ aya matikanateithĩke nĩguo watiga waruma mũthuri wa mwarĩguo nĩguo na nĩwe wĩna kĩrathimo kĩa ciana iria mwarĩguo aciarĩte nĩguo kanua werĩire ngũrwe gwĩkaranga na mayo rĩu wona waigua ndũraiguana na mũthuri ũcio ũhikĩtie mwarĩguo rĩ tumia kanua tondũ ũngĩethera mũirĩtu ũcio waku mũrũme nĩguo kũrĩ aciari nao makoragwo mahana ũguo tondũ nĩ waga kũreherwo rũracio rwega nĩ wakomba mũndũ ũyũ mbeca arega gũkũnengere rĩu wona ũrĩa ũgwĩka nĩ ũthegere ũtige wathuria tũtirĩ ũthoni na inyuĩ wona kũrĩ gũtirĩ ũndũ ona ũrĩkũ ũngĩ justify kũruma mũthuri wa mwarĩguo nĩguo either nĩ akũrumire kana he kĩndũ wendaga ũkĩaga nĩguo kana nĩ atecaga mũirĩtu waku rĩu rĩu harĩ o area ũkuga atĩrĩrĩ harĩ o karaini ũgwetha atĩ ĩĩ nĩ atecete mũirĩtu wakwa na rĩngĩ na rĩngĩ tondũ nyũmba ĩmenyagwo nĩ mũrwari ti mũroki rĩ rĩngĩ mũgarĩguo nĩwe wĩ thĩna rĩngĩ nĩ maheni okaga kũhenania tondũ kũrĩ atumia aingĩ they are pathological liars no ahenania akĩrĩraga taraumwo nĩ ũgo na aigĩrĩre mũthuri kĩgenyo arutĩte mamira hau ũkonaga na ũyũ ũramũigĩrĩra nĩ marĩ onake aikara wiki igĩ ũkona ningĩ nĩ wacoka rĩu ndwĩhota mbara ciaku na cia ciana ciaku nĩguo wanyita na guka rĩ kana cũcũ rĩ agĩrĩirwo gũtiga kĩrathimo actually Thimo 17 verse 6 maandĩko marauga thũmbĩ thũmbĩ you know the crown ya mũtwe nĩ ciana thũmbĩ ti ĩno twĩkĩragwo ya digiri Ngai nĩ agakũhũnia matukũ wone ciana cia ciana ciaku nĩguo that is a crown ciana cia ciana ciaku rĩ nĩyo thũmbĩ nĩguo nayo mĩaka ĩrĩa ũgũikara mũthuri mĩingĩ rĩ ũcio nĩ ũtonga mũnene mũno okay na nĩkĩo mũciari ũrĩa mwega na mũũgĩ atigaga ũgai kana ũtonga kũrĩ ciana cia ciana ciake nĩguo ũũ nĩ ũtonga watiga waruma ithe tondũ wona ithe nĩ mũkũnũi watiga wamũruma nĩguo ciana ici ndũnacirathima nona tũcoke o harĩa mũirĩtu nĩ athiĩ gũtwara kahĩ karue mũratheka hau mũkeng'aũrĩra tũmũhe irua kana tũre kĩhĩ what are you saying na gĩkĩ nĩ kĩhĩ gatagatĩ koyũ na inyuĩ no kĩhĩ mũkĩrĩ na ũhĩ mwĩna ũhĩ wa biũ na nĩ wareherwo no kũira tu waira kĩrĩa waneo nĩguo Ngai arotũteithia amen Ndamenya Saimo he mutumia ũranjereire ndĩrona mũtũrĩre na njĩra ĩngĩ. Mutumia arigire kana kamwe tu. Kana kau gagĩkua. Gakua rĩ, mũirĩtu ũrĩa ahikĩtie rĩ, akĩũra na ciana. Ciana ici itiũkaga kuona cũwe. No twanyita hau. Rĩu nĩ ruo ena ruo. Mũriũ ndarĩ ho. Mũirĩtu ũrĩa ahikirie nĩaumĩririe na akiumĩria na ciana ti tarĩ andũ ao. Mũirĩtu ũyũ nĩagĩa ciĩtagwo fibroid. Nĩathiĩ arutwo nyũngũ ya mwana ũguo na nderegeria gũciara rĩu arĩ o gũkũ tu aikare. Ta imagine wĩna ruo rwa gĩthemba ta kĩu. Is it not painful? Very painful. Ndũrĩ nyũngũ ya mwana. Mwana waku nĩakuire. Mwana waku nĩakuire. Na haha he tũcũcũ nĩ twathire. Haha he mũndũ wĩna ciana na we ndũraigua gũcirathima, ũraigua gũcirũma. Wanyita? Kĩndũ kĩa mwana gĩtiagaga kwamũkĩrwo. Nĩguo. Mũtumia ũngĩ ena ruo rũnene mũno na tũkũmũhoera mĩtambo-inĩ Ngai aromũhonia. Amen. E America. Mũtumia ũyũ anyuĩte ndawa cia cancer. Akanyua cancer ĩgathiĩ nyondo-inĩ, ĩgathiĩ mahũri-inĩ nginya mahĩndĩ. Ndarakoma. We ũrauga wĩ gũkũ atĩ ndũrĩ wona ũndũ wa gũthiĩ rũraya. You are not sick. Ndũrĩ na gĩtũmi gĩa kũgoca Ngai. Wĩna kĩo. Mũtumia ũcio anyandĩkĩire message, akanyandĩkĩra message nginya ngoria Ngai wa matu-inĩ. Eragwo atĩ ũyũ. Ona akanjũria ciũria mũtungatĩri. Angĩkorwo mũtungatĩri ng'ania nĩokire gũkũ America na cancer akĩaga kũhona rĩ. Na akĩhũthĩra mbeca nyingĩ ona niĩ nĩngũkua rĩu. You see that? Mũthuri handũ ha kũrũgama nake aroria gakua rĩ. Ahikanie. Na mũthuri ndoĩ no akue mbere. Kũrwara mũno ti kwa gũkua. Nĩguo. Twahoera mwarĩ wa ithe witũ na akĩigua tabarĩra ĩno Ngai aromũhonia. Amen. Arotũra na agĩtuĩke mũira. Amen. Nĩ twarega kaburi tiho mũico. Nĩguo. Na twauga ta Ezekieli wandwara kaburi-inĩ, kaburi ndĩngĩkũgoca. Ngai tũria mũtumia ũyũ. Tũtikũmũgweta rĩtwa no nĩeyũĩ ona no ũkorwo ti ũmwe ũkinyĩte hau wĩ gĩtanda-inĩ wetungatĩra Ngai. Wenda Ngai. Na ndaheana rũgano rũrũ tondũ maũndũ mamwe nĩ entertaining Saimo atĩ mũndũ ena ciana no ndarona kĩrĩa ahetwo. Nĩguo. Nĩ gũcithigitha. Ũkĩimanaga atarĩ we mũruithania. Ta mararua marua nĩ makũrehere ikonde. Ta hathara ũgũthiĩ. What is that? Nĩ ũgũrũki na wana. Ta rĩu ũrĩa ndĩroria Ngai narĩ korwo maicani andehere kĩmwana. Njigue ngĩtwo gũka. Nĩguo. Ũkore rĩu no ambia kũmũthigitha. Mũirĩtu wakwa andehere mwana. Angĩtũraga ngari-inĩ. Nĩma. Ta rĩu iratũ ciuma rungu wa ngari ngũriga rĩu ko ke haha nĩko kangĩaruta. Noko kangĩaruta. Rĩu ndĩragĩra mũtĩ. Atĩ ngucia na mũtĩ. Ndwĩtũma ũrĩa nĩanenehire. Mĩaka ĩngĩ twakinya rĩ nĩ twagĩrĩirwo gwĩtĩkia Ngai. Atũnengere tũmũndũ na twarie kĩrathimo. Amen. Mwathani arogocwo. Niĩ ndirĩ ndahunjia kĩhunjio ta kĩu. Thank you mũno Bishop. Nĩ waragia maũndũ mega na ma bata na marĩa marekĩka day to day life. Na ngakena mũno nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Na ndĩmwĩraga mwĩroreri witũ wanyita tabarĩra ta ĩno ĩtĩkagĩra gũshare na arata aku nĩgetha magathikĩrĩria ũhoro ũyũ because this is the reality. Yes. Ona wageria kweherera ũyũ nĩguo ũma. Nĩguo. Nĩndakena mũno Bishop nĩ ũndũ wa gũka gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai akũrathime mũno mũno makĩria. Amen. Ndiũĩ kana nĩ ũkũheana namba ya thimũ tũkĩrĩkia nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda kwaria nawe. Nĩguo. Na angĩkĩenda mataro makĩria. Nĩguo. Namba yakwa nĩ 0723 24 11 20. 0723 24 11 20. Amen. Bishop Chama. Yes. Asanteni sana. No rĩtwa rĩa M-Pesa rĩũkaga Peter Mũrage. Peter Mũndũ no Mũrage. aigue gũtũma kĩndũ. Nĩ. One nĩ hatirĩ Bishop Bishop Chama. rĩtiandĩkĩtwo nĩ matiandĩkaga. Nĩguo. Amen. Thank you so much. Mũgĩe na ihinda rĩega. Asanteni sana sana. Na itanarĩkia ngũririkanie atĩ ũngĩkorwo wĩ hau na wĩna interest ya kũmenya all about video production, that is video shooting, video editing, ũngĩkorwo wĩ hau twĩ haha nĩ ũndũ waku na no ũtũcerere gũkũ gwitũ tũkorwo tũgĩgũbundithia ũndũ ũcio. Ũndũ ũcio nĩ mwega mũno na nĩ wagĩrĩire ihinda-inĩ rĩrĩ tũrĩ. Na ndĩrakwĩra andũ arĩa makoretwo magĩũka gũkũ gwitũ Makalan maũndũ marĩa tũreka. There are people who are doing very well. Nĩ andũ marauma gũkũ mena information njega mũno mũno mũno, na mũndũ akahota gũthiĩ kwambĩrĩria ũndũ wake. Ũguo angĩkorwo wĩ mũciari wĩ hau na hihi wĩna mwana no wende athome kana oke erute kothi ĩno, gũshoot video, kwedit, content creation, DJing, maũndũ macio mothe nĩ tũrakũhe chance ĩyo. Na ũngĩkĩenda gũtũkinyĩra tũhũrĩre na 0724 333313. Ndakwĩra ĩno kothi nĩ njega, ĩno kothi nĩ njega mũciari kana mũrata wakwa we ũratwĩrorera, na ndũkerira. Uko karibu sana, asanti sana.